Thursday tariki 25 mweri wa keri mwaka uyu mwega wa 2025. Hwaini wa muthi nitugukuhutiria ona hau kabere ati nitugukorwo turi na ajumbe atumia eri. Umwe arugamirire muingi wa kaunti ya Kiambu thiini wa bunge ya bururi etagwo Honorable Ann Muratha, na twawe wika ningi tukanyita ugeni mujumbe urugamirire aikari akuria gwetagwo Kinyona ward etagwo Liz Mbogwa, ona kenegirite guku mitambo-ini nitukorwo tukiaria maundu maingi maria maratuhutia twita muingi wa guku kirima-ini na twaguo wika muingi wa bururi at large. Macio mothe matikinyanira tutambite gukunyita ugeni Hainoro FM thiini wa mutambo wa Facebook, Hainoro KE thiini wa mutambo wa Twitter, na twaguo wika ona nginyagia hatu 289 tukiamukira ndumiriri ciaku tuigue gikeno na mwago muingi tu. No mbere no, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimu, njamba ya wĩra Iyũkia Rũgeithi. Kwana ta Gũtikĩrĩ ũru. Uwere Gordon yata. Watu tire thwatha. Ekira kamera miena yo. Kũrĩa gwa Karabeshe nĩ Kainoro. Ũngĩona ka torarĩra maitho rĩ, kamera nĩ eheragio. Mũndũ nĩ arĩraga maitho o ũguo. No konio gũkĩhũrĩtwo. Kathĩngĩ na homa. Kakwenda kihuti kiki kia wana muno turaga iromo kana hihi ni ukiri na tugombe urithagia ona to ukaharario ni thara eringira ukorwo wina perfume tuguragiro ni arata ta Anwa Muratha kiria ndanona thiini wa thamaki wake ni perfume ni mutarariko no ko mutarariko uke ucenjanie na mwiri iwambiria kurira baitho na okanya muno wa Muratha kujikagia ritho ritareria rika thayo ntoto de hoya Ngai wona gakorwo ndiguru wake niguo akara ingero hena mundu ogwitarirwo itagwa Muratha gutekumakania njira iria ukugera ati hau njuge aheo cai wathira aheo ungi riu ngomende mundu munene na no wega riu ri niguo tunyite ageni tu muthenya wa umuthi niguo turi na interest muno na counties iria iri nja wa Gikuyu-ini na negotiation ndugira kamushara gakwa gakauta 10% gatoka gahoya muthuri Muratha wakwa gatoka torengi gaseketa no kare muno guthia matura riu takaria ka Gordon ka Gordon gakuhaya tukona mukena mwire mwega maito maingi okena thina no nyende gushare like 14 counties na nejwe wa Muratha na kugwa ndeto ici andika hau Uasin Gishu Trans Nzoia Turkana Baringo Marakwet West Pokot Kericho Nandi Samburu Naivasha Naivasha yes kana Nakuru. Well not really the counties but Matura Naivasha of course even no meet Nakuru well Masaburu le ngethie Nakuru right Nakuru da of course matwa mamwe kaine mokiweka ine all the constituencies in the Nakuru County Laikipia Narok and Kajiado counties no nyende tugushara matura macio jigwa ko maroigata ale marikara matura macio toto aya when we are having conversation they know agikire nando turenda kuhana ta tureriganiria meko na gucema maundu maria makiriho na wacoka wageithio muno no ni athuri ndenda mucemani mete umwere makoragwo na Anwa Muratha nyenda kumakia Anwa Muratha to ne joy muthuri etagwo Honorable Dr. Jackson Kipkemoi Kosge special groups uria koragwo na wathe na twarekania by the way Nigeria na Karanja engineer Moses Karanja na njira ni aguthondeka uria gatuti ngari icio ire hota gutonya tondu kuna watho by the way there is a policy roka nyumba ciothe ona Nairobi na matura mothe ire korwo ire compliant
hari disability friendly thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ona nginya parkings gũkũ gwitũ nja ndionaga kũrĩa nja gwitũ nĩ kũrĩ handũ hacoretwo gati gakĩrĩa ka wheelchair kũrĩa ũikara kana gũkũ gũkĩganda gwitũ kũrĩa njikaraga gũtigĩtire gũgĩcorwo tone kwa mũndũ tondũ wa mbere nĩ wega uge andũ mamenya atĩ nĩ compound yaku icio ciĩtagwo rĩrĩ ciĩtagwo nyũmba iria cikomboragwo ciĩtagwo bungalows zeni wacho twagĩithio nĩ rĩrĩ na thuria ndameria atĩrĩ tondũ ndikwenda mũndũ ũmwe ndahagĩrĩrwo njĩra rĩ nĩ mũthuri wĩtagwo John Kibieren Kisorio na akĩnja tũgacera na athuri aya nĩ athuri kĩkwĩna mĩkindũ akĩgĩrwo mũndũ wĩtagwo SK yes ndamageithia acio abere ndamageithĩka Chamgemi Singh ndakĩmwĩra nĩ kũhoro SK anjina aroti tondũ kwĩna rũrĩ rwa mbaru ya kwĩna gĩthi no methereithi tondũ wa gũthĩa tu handũ ha kũgũra mĩtu ĩno ya gũkũ matuka-inĩ makorwo ene ithĩi magethĩra mũtu wao wa kũrĩa nĩ ũhoro mũnene tũkanyita ũgeni mũndũ twautaga wĩra nake wa kũmemerekia no akĩngwa mbere akĩneneha kũngĩra na no wega tondũ ici nĩcio ciama iria ciĩtagwo Ngai akaga etagwo honorable bethe rĩmwe nĩ njugaga mheshimiwa ngamba kwĩhũgũra ngorio kana nĩ ndĩragweta honorable Anne wa Mũratha niwe ũrũgamĩrĩire gĩturwa kĩa kaunti ya Kiambu. Mheshimiwa, karibu sana. Uri oho niki ndona ma uhorete na thayo muno ona kwenda kũndana ũkora ngona uri ona thayo tukigeithia tu maitũ wa Kiambu na Kenya handũ yaro na tukahorera kĩbindi gĩko achama. Thank you muno na nĩ kwenda gũcokia ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa station ĩno ndarokaga. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ nĩ station ĩno yatũmire na kũu kaunti-inĩ ya Kiambu andũ makamenya nĩ kũrĩ wa Mũratha. Haha nĩho mũini wa rwĩmbo rũrĩa rainire ndingĩriganĩrwo nĩ gũcoka haha wandirikanĩirie tũtũnyira hanini wĩ mũini mũno ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai ndakwera nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Na rwĩmbo rũrũ nĩ kĩbungo kiugaga atĩ gĩtũngano gĩkĩ gĩakwa na baba ndakĩheire rĩtwa ngĩgĩta Shiro tondũ haha nĩho riri wakwa wambĩrĩirie ubaye tondũ wokaga o Saturday tekekurie tu tuike tumumemereke tutananyita MC tondũ Liz Mbugua ntokwaria nake did it happen yani kuri hindi weciritie ati tondu ni roka Saturday ugatara andu ndigi noko even your expectations na kabo no kuitia kijanagira and then here you are ngona wena mutu moigo wa milioni 10 mautu macio wa Mũratha nonaga kuigwo kwa Jehova. Niĩ reke ngwĩre ndĩritũ ũira wa maũrĩa ingĩrutĩra bũrũri na ũthere tutitwaria niĩ ingĩkinya harĩa mbunge nona harĩa mũndũ aigagwo nĩ ngari ũkahaica stairs there is not a single time ndakinya stairs icio ngĩaga kuga thank you Ngai ndirĩ ndariganĩrwo mũthenya ona ũmwe tondũ nĩ ndĩyũragia niĩ nyũmba icio ndacionagĩra TV-inĩ na ngarigwo no gĩcoka ũkĩriganĩrwo nĩ kũgucia wa ihũra no Ngai ũrĩa mũkinya wa mahinda agĩkinyia akĩndararĩria no tarĩte ũrĩ wakinya ũtukũ mũgima ũkauga atĩrĩrĩ onako ekenjuge atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa wanjĩraga atwe kwenda gũtiendathĩra sound no wanjĩraga ũkĩngũhaga ndũgĩtira ũngĩrega cha hiyo njiguithie wewe wangũhaga no kanjĩra nĩ kũigua mũtaraigua no kĩndĩ no tũkĩtũtia na agents mutimura nĩ motrekoka wama ona nitakĩrĩ. However, I'm happy at wa Mũratha harĩ andũ arĩa manoka magatuĩka kĩndũ and you've been consistent na tucokagia ngatho ona andũ kama wabici manene nĩ njũĩ nĩ ĩriũra nĩ ndururaga gũkorwo kũndũ ũguo ngona no wagwakuo Ngai akũrathime. Rĩu rĩ no gũroka magĩte kĩa women rep kũrĩa Kiambu wendi wa Ngai ũgĩkinyanĩra hĩndĩ ĩyo ĩkinya rĩ no can defect ati difficult effect
no ku defend ningenda gukĩdefend no rĩthĩ no thirikari na ndĩ thĩinĩ wa nĩ kuma thirikari ndĩ kuma tondũ nĩ ngũkwĩra kĩrĩa gĩkũgiria nyume nĩnjũ nĩguo tũkorwo tũhe maũndũ macio kahinda ndarĩ haraya ũcio nĩ Anne wa Mũratha. By the way ona tũgĩcoka nawe nĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩ harĩa ũrĩ na handũ ona ithuĩ twĩrĩgagĩra na ũcoke ũmenye kaũndũ kamwe ko kwĩna mũndũ wanona tarĩ na rũitho kana kĩnyiria kana ũkũigua niĩ ndirĩ ũmwe wao Anjũgũna no magĩ Angondo no magĩ kana angĩ others no niĩ by the way nĩ ngenaga mũno tondũ njugaga atĩrĩrĩ ndũngĩruma kĩndũ wanerirĩria gũtuĩka ndakwĩra ciugo cia goro ningĩ twĩna MCA Mheshimiwa Liz Bogwa kuma kũrĩa Kenyona Ward na nĩwe ngwĩciria deputy majority leader thĩinĩ wa county ya Murang'a Assembly. Thank you very much. Nĩ kwega mũno. No na twakũigithia na ndama njega. Mũgeretie mũno. Iduona auti horo. Auti horo. Atekĩrwo kĩra gũtuĩka ũkaigithio nakĩo. Geithia ta. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho o rĩngĩ nĩ gwĩkora thĩinĩ wa ceceni ĩno itũ ya Inooro FM. Nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria witũ o kũrĩa guothe ũrĩ and especially mũthikĩrĩria witũ kuma Kenyona Ward na Kĩgumo constituency na Murang'a county tũrĩ ithuothe na araitũ aitũ arĩa me bũrũri-inĩ. Nĩ ngwenda kũmũgeithia na kuga nĩ wega na kwĩra my friend Mheshimiwa wa Mũratha Ngai nĩ atũririkana twĩkore twĩ hamwe na nĩ ngenaga ndona ũtungata wanyu tondũ mũno mũno Mheshimiwa wa Mũratha tũrĩ ũtungata ũngĩ tũtungataga nake apart from gũkorwo nĩ tũthurĩtwo nĩ tũtungataga nake thĩinĩ wa kanitha-inĩ wa Anglican na mũthuri wake nĩ atũtongoragĩria kũrĩa diocese kwoguo nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra twĩ hamwe na nĩ ngũcokia ngatho tũgĩũka haha nĩgetha tũnyitĩrĩre andũ aitũ na tũteithĩrĩrie andũ aitũ. Ndikĩrĩ ndakorwo niĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro ta my friend wa Mũratha no njuge Ngai nĩ oyanaga na Ngai nĩ ateithanagia tondũ ona gwĩkora haha no njugire nĩ Ngai kũndirikana kuona nĩ guoko kwa Ngai. Okay. Thank you. Njũgũna tũkĩambĩrĩria Mheshimiwa hena ũndũ ũtũthĩnĩtie mũno na Njenga na nĩwe tũtirĩ ciana Njũgũna andũ no maage kũmanyita mũno tuonete maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ when there is a narrative ya atĩ ti ũhoro ona ũngĩkorwo ũrutĩte wĩra ũkarwo na ritho rĩa kũregwo ndonire mũmbunge Jane Kagiri ekũrĩa mwena wa Laikipia etĩtio kuchene either OCS o OCPD agĩtio ngari ya birithi ya gwĩka patrol arũgama aramoria atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwanjĩra mũtige na ngari ngũruta ngari ku na batu mũndũ tuma nake arĩa makonteina maingĩ mũno akĩnjĩra mamwe mena dispute ajũria tanjĩra okay advice batie gũthiĩ kũ aikorwo makonteina makwa kũrĩa Gĩkomba kana kũrĩa kũngĩ mena thĩna wa Mũratha mũraikara thĩinĩ wa thirikari nĩkĩ? Tũraikara thĩinĩ wa thirikari tondũ ũndũ wa mbere nduna mbakũreka nyambe hĩtũkie ngeithi ciakwa nyingĩ kũrĩ andũ a Kiambu nyambire kũgana wega wa Ngai ũrĩa ndutire gũkũ na kĩndwara kũrĩ o no rĩu wĩna mweke rĩu njokie ngatho na ngeithi andũ a Kiambu harĩa hothe marĩ na Kenya handũ ya rũma njoke harĩ kĩũria kĩrĩa wanjũria mweri ũyũ wathira ũrathi gũthira wa ĩrĩ thĩinĩ wa kanitha ũrĩa athomaga wa ACK o mweri nĩ ũkoragwo na thimu ya mwaka ũyũ rĩ ya mweri wa ĩrĩ rĩ ĩraumaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther ibuku rĩa Ruth ĩkaheana rũgano rũrĩa rwa Naomi na Ruth. Harĩ rũgano rũu he kaũndũ ndĩrathomire na ndĩraigua ũcio nĩ Ngai ũraria atĩ mũthuri ũcio wetagwo Elimeleki rĩ rĩrĩa onire bũrũri wao ta wagĩa ng'aragu rĩ akuire mũtumia wake na ciana ciake cia ihĩ igĩrĩ na magĩthiĩ bũrũri ũngĩ wa ũgeni. Mathiĩ bũrũri ũrĩa mathire rĩ magĩthiĩ na anake ake na makĩgũrana na kũu bũrũri ũcio no gatagatĩ nĩgetha thiĩ summarizĩte rũgano rũu rĩ anake acio ake rĩ hamwe na mũthuri ũyũ mwene Elimeleki we mwene rĩ nĩ makuĩrĩire kũu bũrũri wa ũgeni
Naomi agitigwo na iritu eri atumia ari wake agikimera riu nie ri ndikuhota gutwarana na inyuĩ rĩngĩ tondu na korwo ndakiona muthuri hike ri ona njiare ciana ingĩ ri itingĩmũtingĩgĩcietere igatuĩka athuri anyu koguo rĩu ũrĩa tũgwĩka ri nĩ kuohorana tũkuohorana mũirĩtu ũyũ mwetagwo Ruth amwĩrire niĩ ndũkũndiga. To cut the long story short, hera rugano rũrathirĩire tondu rwathirire Sunday ri andũ aya macoka kwao ri makorire kũrĩa Kĩmera kũrĩa matigĩte kĩaheanirwo irio ikĩgethwo andũ makĩgĩa maũndũ manene no nao bũrũri ũrĩa mathiĩte tondu warĩ nginya wa Kĩrumi na magũranie na andũ marĩ nginya na Kĩrumi thĩna wao ũkĩmarumĩrĩra thutha na kũu rĩu korwo nĩ makindĩrĩtie kwao Kĩmera kĩrĩa kĩagĩire kwao kĩngĩamakorire kũu rĩu koguo Nderitu niĩ nĩ ndĩrenda itũ atĩrĩrĩ hĩndĩ taumagarire gwetha thirikari ndĩraigua andũ makiuga ndĩarĩ itũ rĩ hĩndĩ taumagarire gwetha thirikari rĩ ithuĩ twamerire nĩ ithuĩ tuoka na kĩama kĩa UDA na tuoka na tũgĩkuona na tũgĩka campaign ngũbia ngĩkĩra ngũbia ũguo tukiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa tũkũrũgama nakĩo na tũkĩoya thirikari koguo Nderitu rĩ tũngĩkorwo nĩ tũkona mehia ma thirikari rĩ kana nĩ tũkona tiguo tũkwenda gũthiĩ naguo na mbere rĩ nĩ harĩa twakinya harĩa 27 rĩ ũroiga atĩrĩrĩ mweri 10 2027 tũrania atĩrĩrĩ ngari no ĩno kana kũrĩ ũndũ ũngĩ thutha wa mĩaka 5 ũthondeke kĩama ũthondeke thirikari ũthiĩ mũbange mũgũnda ũthiĩ ũhike kwa mũthuri ũthiĩ ũhikio wĩikare kũu mũrĩme Ngai aheane Kĩmera tani wa mũratha rĩrĩa makombaini harvester maingĩra kũgetha ngano atĩ na niĩ ndĩgũrũkie njuge ona kwa baba ndiaingatĩtwo korwo nĩ wathiaga thiĩ tene no rĩu thaa ici kũragethwo tũkorwo twĩ hau na ti tondũ niĩ ngethetwo ona korwo nani no ngũgĩkorwo roho no nĩ tondũ kwĩ maũndũ twatwaranie na mũnene wa bũrũri tũkĩrĩra andũ a Kiambu nyambe njarie ũhoro wao kĩu ndamoririe rĩ nĩkĩo ndĩrenda gũkinyĩra kũrĩo tũtigĩrĩre nĩ gĩatũkinyĩra koguo niĩ hakwa nĩ nduĩte itua atĩ niĩ gũkũ niĩ ndiroima tondũ kwanza thirikari ĩyo yacio niĩ ndiũ yacio nĩa tondũ rĩrĩa tuokire tũtirĩ mũndũ twerire nĩ acio tuokire tũkiuga nĩ ithuĩ rĩu ndaigua andũ aitũ makiuga tũkĩingĩra ngari ene niĩ ndarora ngona twakire na ngari tũkiuga ĩno nĩyo itũ rita rĩrĩ tũngĩgakĩigua hĩndĩ ĩyo ĩngĩtio rĩ then we will change no tũtingĩkinya bara gatagatĩ tũcuke twacuka tũĩ atĩ ndawa ya indo ciakwa ndakũnengera nĩkĩ nĩ atĩ tũkũrĩkanĩte nawe nĩgetha ngũtigĩre tajaje mheshimiwa tucoke toke kuri MCA Williams tũrĩ ndugu nawe nĩ njũĩ caragira deputy president mũthuriti professor Kithure Kindiki nĩ njũĩ ũngĩenda kwaria na president ti ũndũ mũnene teragĩkwa atĩ tondũ nĩ njũĩ Gordon nĩakuoya mĩario ĩno tũgĩikĩrie aĩkũyũ kũrĩa ngoro ya president ĩkoragwo ĩhana atĩ kũrĩ Agĩkũyũ nĩ athamire kuma hĩndĩ ya gwaka kambĩni kana ĩrĩ o harĩa yarĩ we mwene agĩkorwo hihi wanahota kũmũria kĩũria kĩu. Let me give you a true example. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ twarĩtie nake atĩrĩrĩ nona Njũgũna nĩ ngwĩraga ndũgatuĩka kĩndũ na kwaria kũrĩa kwaria nake rĩ ndenda gũkuonia ngoro yake harĩ ikoragwo nĩ kũmwĩrĩte nĩ ũroka Inooro nĩ ndamwĩra rĩu okay sawa rĩu ona ndamwandĩkĩire message o Jumatatũ ngĩmwĩra mũnene thoko ya Kiambu nĩ rahĩire na andũ aitũ rĩ matirĩ na gĩa kwendia thoko nĩ rahĩire Nderitu ngwenda kwaria thaici on this live camera kĩũria kĩrĩa njũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana mahĩrĩirwo kĩu nĩkĩo gĩatũmahũrĩre thimũ nĩ andũ aigana mahĩrĩirwo to what extent were ũrona tũngĩmateithia atĩa niĩ kĩu nĩkĩo kĩandehire thirikari-inĩ kĩu gĩa atĩrĩrĩ mũndũ ũcio atĩ hau arĩ thaici ndĩraigua andũ makiuga nĩ aumire no ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩ kũmwandĩkĩra message andũ aitũ nĩ ahĩre
acoke anjurie mahereirwo ihia rigana te kuonania mundu cio ngoro yake na meciria make matire mauma andu-ini kwanza aitu akiambu ekiugo oigaga na agacokera augaga andu akiambu mamuthurire gukira uria athurirwo kinya kuriganite koguo agakiuga atiriri we ndangienda kuriganirwo uria andu acio mamutwarire na ithuĩ twi hau twagirwo ni gukimwira atiriri kiria wagitwereire ri gitu nä å kä mbå ria nä andå igana makähereirwo kana nä ndamutarithia nä ndamuria må gire na kamå bango nä guo tå mekere mwä hoko andå acio mahereire rä u rä nä hena kwä kamå bango keo nä kå mera kwä na itume kwä kanyamo mekuona so nä athikagä ria må gä kå yå rä u ndakwä ra niä rä u tiga kuga andå acio angä ndenda gå kå ria atä rä rä niä wamwandä kä ra arakå hå rä ra thimå niä nä message ndä ramwandä kä ire raini igä rä thoko nä yahä andå aitå mena thä na please respond. So are you saying atongoria nä maccessaga the president ndakorwo ndera andå arä a twä ndatuma off camera haha atä rä rä president witå ndatå managä ra må ndå onomo gutirä må ndå angä ra ng'ania njä rä ra ng'ania ta rä u ingä hä tia no kå gå hä rwo ngå gå hä rwo angä kå batara we ona ndangä tinda akä ra må ndå atä wona ndä ritå mwä rä nä we å gå kwä ra we mwene ndatå managä ra må ndå ũtanathiĩ kĩara I have an issue with you na icio rä u ndeto icio irerwo atä akiuma tondå ta rä u nä ndakorwo ndamå ria atä rä rä barabara tondå ndathiä redio-inä cirathiä atä tondå no mwaka mau mauärio rä u rä icio cia barabara tondå tå gå ka kuga atä rä rä gå korwo å rä thä inä wa thirikari na nä njå na njå na nä agäetereire rä nä gå korwo ngä kå ria kä u atä rä rä MCA nawe haha kå rä a gwa Kang'ata rä Murang'a rä andå maroiga atä tondå tå koretwo tå kä maririkania atä rä rä andå matige kå henio njågona ta kwä ra gä thurano kä roka rå cio gä thurano ta u ende akwä rire nä ndote by the way MCA wa bata må no niä mweri 10 wenana 2027 tå gwä ka atä atä kuga atä angä korwo nä ndakarä tio nä ris mbågua ndå rä å ndå må nene å ngä ka nä weterere gä thurano kä a mweri 10 wenana andå nä maramenya wa må ratha mwä na ris atä tondå inyuothe mwarä a UDA eke twamwä ta atä gä thurano rä ti wana å ringagio ti itherå ti wä rako atä må thuraga andå mä aka 5 mwarakario nä andå acio må kamå tå thura mä aka 5 andå manä mamenya gå rä u rä mwaheirwo 47.4% må gwä ka atä gå tigä rä ra atä rä ka kwä na wabä ka kwä na inegene atä Dr. William Samoei Ruto nä aderiva maendeleo rä u nä guo makio wa maratha tondå nyonaga tatonaga ta ndä må thomu wega nä kuo kä ringaine na maendeleo macio wa mbere nä kwamba kuga o ta å rä a woria kä å ria kä a Murang'a County na å horo wa thirikari ä rä a twä nayo nä kwamba kwä ra andå na kwä ra må ingä na mũikari wa Murang'a ithuä nä contract twagä ire na Wanjikũ tondå twathiä te kå hoya wä ra hamwe na gavana wakwa twahoire wä ra wa contract ya mä aka 5 no cio nä guo twandäkanä ire na mũikia wa kura tå kä rana nä tuoka na mbathi ya UDA nä twamå hoya wä ra wä ra ũyũ nĩ wa mä aka 5 na rĩu nginya harĩa tũkinyä te nä hä ndä twä mä aka 2 na nuthu na nä kuga atä rä rä nä ta hä ndä ä rä a ciana citå cirahingå rire na må thenya wa må thä nä mathire half term na athaki othe a må bira rä nä mathakaga magakinya handå makagĩa na half time onao ya kwamba gå kä nogoka na kå ria tå gå thakä te o tå gekå na kå rä a Murang'a rä ithuä tondå twä thirikari-inä ya devolution ya cia counties ithuä na njuge hakwa ta niä Liz hamwe na gavana wakwa wa mbere twä må gambo wa andå a Murang'a kå rä thirikari ya Murang'a na kå rä thirikari nene na niä ta ndä deputy leader of majority ngoragwo ngĩnyitithania thirikari ya county na assembly na hĩndĩ ĩrĩa twaikara thĩ twakinya kwĩ executive ya county tũgatwarĩra kĩama gitũ kĩa UDA
manifesto itu ira tweranire tukinyete hana ni njere muikaru wa Murang'a atiriri ni hindi tureka evaluation kana kwirora kuma hinde twathururwo na kiamari twaumire haha tukinyete haha niki twikite na niki tutekite ni undu uriku ungi tukuhota gukorwo twikite na hau niho mundu akoria atiriri ndathurwo dailies na ndathurwo na kiama kia UDA ri kiama giki ri niki ndeithitie munene wa kiama giki weta mundu kana andu akwanyu ni wa mbere ta mundu ri niki ndeithitie ta mundu win mugambo wa Kinyona ri nigiteithitie Kinyona tondu wa mbere we wi wathurwo nwambaga kwiyeheria we tondu nduri hindi ugithie bunge ati ugage we wi Liz actually hindi othe njikarire giti kia bunge ya Murang'a ndikoragwo nie ndi Liz ngoragwo ndi Kinyona na nie ndi mugambo wa Kinyona na hindi yothe tugwika undu na tukuhitukia na tukirehe maendeleo ona tikuonaga ati muno ni Liz ni kuonaga thirikari ya county no ni mundu uria twatumire agiikarira hau na ni kuga atiriri ni no ngoro ngiurio kana ni nyona president ta Mheshimiwa Muratha ni president witu wa county akoragwe governor na governor Irungu wa Kang'ata ari ni ona ni ngoragwo na ihinda ria kwaraniria nake na kumwira mabataro maitu me haha twikite o tutigite o no tukoragwo twina opportunity ya thirikari nene kuga atiriri gutire mundu hingiriirio otoria kwerwo ati ni gukinyira president ingikorwo ni ndigukinyira president direct gutire office onemwe thirikari ni mundu akoragwo ahingiriirio no ukorirwo wikiguta wi muthure tondu tarura na issue ya mai kuria gwitu Kinyona na ni turonire atongoria matiganite o mundu arathia kuhangira na miena yake tondu ona waigwa Wanjiku ni arauga ni anogetio ni thirikari Wanjiku ni akenda kumenya wikite atia kawagikire ati utari na kindu kiu kiraguteithia ge thirikari-ini umuthi uyu ri mundu uri utathuritwo ri angirwa thiarehe barabara akeri angiruta ku angikorwo ndekuona barabara yo kana mai mauthine wa thirikari and so ta mundu muthure otore Mheshimiwa uga ni ukiragiriria no geterera wi hau urumire andu anyu nigetha haha turi ri twacoka mufira kuingira ringi kana half time ya mwacoka second term ri riu mayo mati mwiri arari hote ya mwena uria ri na timu ya mwena uyu ri moranagia twiha we ungienda kuria hindi ria mufira we mwena waku we kana mufira hindi ria urona ukihurwo mwena uri tareke ngori atiriri Mheshimiwa Liz watu gwika evaluation ugo iga ati ni tuingirite half time ya beteka ici na to half time ri ni hindi tura evaluate twikite atia tukinyetie ha twina inyo mugithukia ri to begin with muri ta thirikari ya county ya Murang'a ri na bunge yaku ri out of 10 mureheta cigana ni itekwenda no juge no twehe 8.5 out of 10 in terms of development eo muthiri tondu gutikona excellent ni exceeding expectation yes eo ithuĩ nĩ twĩkĩte kĩrĩa tu ingiuga nĩ atĩ nĩ andũ kũiguanĩra at a county level rĩrari ũhoro wa county ya Murang'a ĩrĩ Liz tondu manifesto ya UDA nĩo mwakinyitĩte ona gutuĩka hihi nĩ mũkĩna icibao iria imwegie to mũtigũkĩaria ndeto cia kĩgwa tondu Murang'a igwa mũtikĩrĩmaga cia thũgũrĩ ngagĩkũria atĩrĩrĩ at a national level ri Murang'a ongorwo mwena 8.5 ri at a national level urona ta thirikari ya oyo muri thiini wayo ina cigana ni njugi atiriri thirikari ni ya national government ndukariganwo gutire county government ihotaga wiki no nginya teithiririo ni national government right na koguo kigina giothe twamukagira kuma national government twoka twaturanira na revenue itu hau niho twagirirwo tugithie ground kugaga thirikari nene iratuheire kina na ithuĩ turarogotire kina na tuhuthirite kina tugakinya hana na njuge atirire kige gitumite wone Mheshimiwa governor wa county ya Murang'a athiete wega na kioneka ta arutite wira wega na for sure no confess ugeni arutite wira wega fiu ni gukorwo atiriri ithuĩ twi kuria macinani ri ithuĩ nithu tutindanagia na Wanjiku ithuĩ twikarire tukigayana kigina wega gutire wodi yatigirwo na thutha and so
ndathi gwitu Kenyonari ndugamaga ngauga ni turakire barabara eno ni turathondekire kirathi giki ni turakire andu ndiri ni turehire miberethi no turehire tunyitanire hamwe na governor enzo gutiri hindi ngathie njarie ndi MCA njuge ni wira wa MCA ndi wiki kuguo uroiga atiriri ukinyaniru wa thirikari ya kaunti ya Murang'a ikinyanire tondu ruta twi kiongo kimwe na ningi ni hari na gicunje kimwe kirutitwo ni thirikari nene ni tondu kaunti taheagwo gicunje ni tondu ti on source revenue no on source revenue itu eho plus no ndakwira atiri ndingeigana nikio ni uronire ona gukigia na debate ya tugitinio mbeca citu cia county kuria in the national government no rona andu manegena nikuga atiriri gutire county ya Kenya ingeigania na on its own resources kana maundu maria revenue ria moyaga na koguo no nginya muheo revenue mite kundu kungi gitumi gia governor gitumi gia president gitumi giake oneke ni araruta wira andu ake makinyaine make ri toguo mheshimiwa uga ni ahurira president thimu amwira angithie Kiambu arugame auge ni ndamurehera aikari Kiambu ni ndamurehera milioni 5 no nona we ni aranira akauga president ndi ndimuhurire ndi ndimwiki ni njugire hau ni ho kumuteithereria president amenyeke kaundu areka ki on the ground niguo ndirakuria atiriri mheshimiwa Liz na kiuria kirio hau thirikari nene ri iria murio thiini wayo ri na murio rungu rwayo ri out of 10 ri ya Murang'a waiga urona ta 8.5 nene icigana ugithukia na githukio otaki uguthukagia Murang'a kwi maundu thirikari nene yatwirire takinyaniirie na koguo no njugi atiriri he thiini wa thirikari ya county kuringana na manifesto itu no ndimihe 6 tondu kwi maundu tutakinyaniirie kwi maundu ma twerirwo haria Ndiramonte ni tugwakirwo horo wa EPZ kwi maundu matakinyete mangikinyanira ri tungikorwo tukihura 8 hari 10 koguo atiri mheshimiwa wa Muratha Liza riga atiriri thirikari nene amigire githukio giake gia guoko ri araigua ta out of 10 ina 6 we ogithukia riu thiini wa national government ni tondu we ni ukiri thiini wa bunge thirikari nene ni umekuwa kuhiriria kumukira uraigua ta thirikari nene ina cigana hari 10 kimurutira wa wira hari ndu mugwenda gukwira na njire muthikiririo ra tuthikiririo hwaini wa muthi programs cia national government ningi cia ni long term ikoragwo ci long term riu tutirari horo mau ndu ti hindi ya kago kirugama right daici riu ni raheirwo 17 billion ya biririe kwendelea na guthi yumiranite na ni iraumira process ni ndaihu koguo maundu mamwe ma national government ungimatara at completion ni ukuona maundu mamwe ni mabaga take long. An example ni kuririkana Thika Road hindi ira expandagwo ungiririkana ti andu aingi marihirwo na ti mbeca mataheirwo no andu aingi ni mamenyithitio atiriri ni moya atiriri hindi ya mwaka uria barabara iyo yathimitwo hari ikagera ri ni kuri andu marihirwo riu nyamu yo kana yari kirwo kana ndiakirwo ihinda ria gwakwo ni yakinya ehera ibara mundu na ici ni turario horo wa dual carriage ya Kiambu Road na nyiraigwa bara yo kumwe ni tonjete mutitu wa Karura akone kuingira kuria Karura guti hindi gwathimitwo tene gukiri andu barabara-ini yo mathiite magagia maundu mangi na maundu mangi so process ya nyamu yo ya guthii ikieheragia ikahana tera derail murutire uria muraruta wira na gutondu programs cia national government nyingi cikoragwo ci long term ni ingiona ni kwambiririo thaici na igoka gutuika accomplished maybe tamu-ini wengi but hindira cirathi kiruragwo over ni cionanagia kuri undu urathi na mbere right koguo ri ni no support list juge cia thirikari is high above 5 maybe 6 tondu iti nyingi ciacio itire yakinya completion. The other thing ni ati ugirora program teno turambiriria ya SHA ugirora programs teno turajia funding model ya universities nyamusho ni programs irathikiruragwo kugu iti irakinya kwigacira irugame ati umenyage riu ndathie SHA
kuhana ona na gukorona na ndutite kina riu mundu akoragwo tondu andu maramenyerete NHIF riu thaici urathie nigetha wambe umenyesha uguthi wirwo ati but ni turenda gwitikia over time nyamo no yarikia kurorwo over na mathina maria enamo marametagwo ma teething problems matuika ma guthondekeka riu hindi yo mundu wothe ni arikiraga nginya cucu mukuru na kuria matura-ini akagwa ni nyuma thibitari na ni ndateithio ni taifa kia Mheshimiwa, comparatively speaking ri ndaigua mundu gwitwo Mheshimiwa Liza kiuga atiriri ithui president witu Governor Kang'ata araigua kakimugweta na ruthiomi rukumuyukia wega hari ndari cireketwo muthenya ungi cironania Governor Kang'ata ari umwe gatagati ngwiciria actually the top governor in terms of performance atiriri ndiu kana ni mukinyirwo ni audit report ya county ya Kiambu na ndiu kana riri urikarikiru wegega atiriri ndiu kana ni mwana kinya gu question ngurwe njui na tumanage tu turathie na mbere thini wa county ya Kiambu rira njiriga haha ni twaririe no kinjuri uhoro wa county government ya Kiambu na nirakinyira handu ngikwira atiriri ni mumbire wakwa kana personality yakwa na githomo kiria thomete ri ni njikite counseling na ni nda discover atiriri personality ya governor witu ri ndendete maundu macio ma teamwork governor witu ndendete maundu macio and that is his personality kiundu kiu ati ukaitucire weta ubungano kana muhate kiundu kiu ati ukaitucire ri ndendete na ni tutiri uthu no ni nda discover atiriri ukai tucire ri governor witu ti wa maundu macio koguo maundu mari areka ri ni tumondaga agikana kuu na aria mareka nao no ti mundu ungikwira atiriri haha niho turi as a county uria twekire campaign ukai tucire na nda discover ni personality yake kitimu akikiu ndendete na ndenda kiundu kiu ati ukinyitie ku interference yo ndendaga koguo riu ni unginjuria maundu ma county government ni riu governor witu ni kuithania tukaithanagia no muragithie na mbere ndo turathie na tondu ahoire giti kia governor riria ndonire muthire uria aikaraga na niguo wake ni ngiririkana ngiona nani ndahoete kia women rep riu ngiona atiriri wabici yakwa ya Kiambu ni ndahoete kia women rep rekenjithirie kio na keithirie giake twacemania haria muico ri mundu akaigirira make metha iguru atiriri tutarirwo hindi no mukuigirira o mundu make metha iguru ri muikari wa county ya Kiambu ri agikuhe giturwa kia women representative na he governor kia governor he senator kia senator ri onyu atatu no nyu muhetwo wigiriki wa county ngima ndukuigwa ta muikari wa Kiambu arorirwo angikorwo mutigwitikira kuruta wira ucio mwigwataniro toguo kuragwetwo takuria Murang'a gutiratuika muhiano mwega wa kumuhurumura ni kuratuika muhiano mwega noguo kwagirirwo ni gukorwo na wira uguo niguo wagirwo ni kurutwo tondu na ria twekire campaign twekire turi ithuothe twaraga raini hau niwe governor kwanza ni uririkanaga gwitu twatongoragio ni senator governor ni Kimani wa Mata ngi senator ni Karungo wala ngwa ubalira puliani wa bora tha zi na senator na MCA ro one ho na ni atuthomagira taarifa wendi wa Wanjikuri ungiari uguo niguo tukuruta wira kana uguo niguo tugutwarithania but there comes a time ukinya handu gatike responsibility ya tiriri ni ndarora ndona tutirahotana kana tutirahotana kurutithania mawira no tondu mawira maya ni magaeri we wina waku ni ndina wakwa na waku by the way ona dikorio tondu ni we waku ni we rutaga taru ndingi expect mundu wa Kiambu ajurie ati ni kithi stari gutari ndawa ndona no taru manginjira taru mundu anginjira atiriri nyuma thibitari thika level 5 na ndakora murwaru wiku taru muthenya urakora na atumia marahingiririo matane kindu kiria ndekire immediately tondu ndatagirwo ni andu aingi riu ngoya message iyo nijui waziri wa health wa Kiambu ngamura can you people act on this ndigimera ndikumera atika ndemere thibitari ciakwa
reu guoya information iyo ndimwira can you act on this na gugikia rucini ri ni maactite no ni ndatuite thiini wakwa atiriri akorwo matiko actire riu nie ta murugamiriri mutumia wa county ya Kiambu ri ni ngwitwara kuthika level 5 koguo ri ndungirorera ati undu urahitana undu urathii wrong ati tondu wira ucio ti urutaga no ni njui ni we andu ni we health taru ni devolved koguo ona yakinya maundu macio ri itwaranaga na governor na MCS ni umeku nutaruki undu ta kiu gioka kina national outcry kana mundu wiguire ta ahinyiririka ani reach out kuri ni ndire hindi ngihiuha kumwira atiriri thiurie kiu ni go take responsibility ona ingikinya handu nduike mundu uria ngwira ni governor ndi hesitate kumwira na kuna ndero ngwire ona uguo ni nguga kireke ngwire no kiundu kiu gia team gia gutwika ni tutwarane tuonera guguthire riu hau niho hatarutakika ati kireke ngwire atiriri tondu ndaigua ni uramenya CEC ogima wa mwiri na ni uramenya governor ndumiriri yaku ni akuhiuha guthoma ni wega umere atiriri mario eri thibitari uria witagwo Lari level 4 uri in the worst state ni tondu hena kande mwe data yakwa iranjiria atiriri mamu warwarite thie ndimutware thibitari iyo ndimutige kuu nayo kande wekiumira wira-ini ni guke kimwega ndauga ndimweteterere ndagakiona ta ndamucukithia ndathie tatengithi ndathie kurumarumirira kuu thiini kwina ndagitari kairitu kamwe kadagitari kairitu kamwe tu na ni kwina kanda iratemenganite ciratwara emergency niwe urathi kumatuma na niwe uroya arwaru haha na niwe uroya twana twa clinic twa thecwo cindano ona ndiramuria atiriri we ukwa gutheca twana ndawa cia aria mathecanire matemenganire you understand it is in the worst state na county ya Kiambu and we are always questioning twita muingi tarau nie tondu ndi umwe wa aturi kuo ati atiriri governor ri hindi ria kira athura kuhe andu a Kiambu tucuire na twana twa ngurweri tunyamu tu tuothe gutire kanyamu mundu atangigurira angibatara ndagitari maraga gukorwo me thibitari kuria ithu tutangihota kwandika ndagitari niki kuraga gukona na thibitari ndawa niki na icio nicio tubataire gukira njui tau nie mundu wa kuhe njui ona no tumenane muno tondu ngoro-ini yakwa ri nie nyendaga mburi na ng'ombe ti njui wanyita icio cietagwo indo cia thakame indo icio cia thakame taruta nguku ri not mahuru not tutambi wanyita and that is the route that we are taking as a county tugatuika atiriri twina county iragia thoni audit report tondu ningutumirwo ni mundu ungi ndie amithie through ri no ni ra question uhoro igie muhuthirira wa mbeca cia county ningumithoma njigue uri roiga no ni atiriri umere atiriri thibitari cia muingi cia county ya Kiambu ri mutumia umwe aranjirire atiriri umwe waria maratwarite mutumia ucio thibitari nie njugaga atiriri reke ngarihe ga private ngiri 2 kana 3 ndikirio na heo ndawa njiki atia nyinuke gukira guthii ici cia muingi ndungirigitirwo ni mundu na true to the word thaa 11 kando yahurire kijati ndamakora na tutie turathondekwo na ndamatwarite around 1 or 2 well that is a very long time riu ri hau ti hohoro ri ndakuhatithiria nigetha wagitwa kwandika andu mirire riu rucio rugukia ngamika gacunyimika gacua ucio icio wanjira icio nicio ngwira wa matanga ungihota kumwira icio ni njira na tugakinyia rugano hau tondu auo ndakwira timu wakia iyo ati mungikara thi murizo ni muranie tukinyite hana ni undu wona ni ni njue gavana witu ndendeti uguo na ria ndamenyire ndendeti uguo I chose my lane riu koguo niho ndirenda gugikwira ngakwira atiriri Kenya haria tukinyite ri na haria Wanjiku wa Kenya mushanukire ashanukite ri ni either mundu wothe muthure kana mwandike thirikari-ini arute wira uria mwagiriire kana face rath ya Wanjiku ra iguru ya mang'uri koguo haha niho turauga atiriri ona ko ni EACC somebody is sleeping on the job nigetha mawira maya ri andu matuike andu maholdwo accountable ya maundu maria mehokeire Ndio tukoretwo na debate bunge kuma last week. In fact kuma last year. Egi county government. Ukajia kurora besha iria idisbasagwo kuma national government to county government. Ukarora ta makaunti mamaitu mana ukurugo mothe na guku na turukana kuongagirwo nginya besha ingi cietagwo equalization fund. No andu acio
meku mangiurio ungithi kuona thi ucere tu ona utari kiurio kuria mundu ni ukwiuria kuma riria twandivuvire thirikari ri andu aya mari maheo mbia tondu hau tukinyite ndungi expect thaisi kwi mundu wagirirwo ni gukorwo akihoya mai barabara-ini kwina mbeca icio ciothe irabatana kurugo no he mundu wi hau na ni akirirwo thaisi ri mbeca cia taru andu maratinda marorereirie president no andu itu nginya ni marariganirwo atiriri MP wa constituency miaka-ini iwe 5 yo tungata wake ena kigina kia makiria ma milioni 600 niki kingituma wina mbeca ta icio ukorwo na kirathi kia ndoro kana gukorwo na ciana irathomera rungu rwa muti na ngikorwo guo niguo kuriri niki kiragiria mundu uyu acokie ciuria whoever it is all of us mundu wothe take responsibility na kira kirangenia ni Wanjikura twina ketha ici yaramenya uguo niguo njuguna taruga muhau ndero hena mundu wanyandikira njira te ira muheshimu wa muratha kuri andu a Kiambu noni kundu kuraitwo takataka ha KPLC kuri andu a Kiambu marengirwo thitima o Dithemba na othe mara wa KPLC reference number of course yeho makiuga hau naho atia tu makuga ate Dan kuma Gatongora uyu ni Dan kuma Gatongora ndio Gatongora wodi ruja constituency kiuni kiuria giake ati otoguo roigariri neta urakora kwina wira maita maingi na thamu ni njuitu gucoka kuri release na utwira wakora ringi mawira ma account no ne marehitha nigu president akorwa akihurwo kana executive riu toguo turaguo horo igietiriri ndi ruhonge rwa KPLC rwagite gutambia thitima ni ha mundu o mundu egukuithio murigo wake wa muratha ndirauga ungirora maundu uria marathi tari no igwe nie ndi Kiambu ndigwite rugano ru no icio ni atiriri uhoro wa gukinya handu andu marengeirwo thitima mwaka muthiru ri akaunti like Kiambu iria enaibete riu Kiambu ni hakuhi riu Kiambu na Nairobi ndio ni cengiranirwo riu nona no wiciria Kiambu ni Nairobi gwi kundu kumwe nginya ubocekaga guthii ku verify exactly haria mwakori tondu kwanyitanire fiu ukenda ku imagine kura kungi uria kungikorwo gugithie na mbere na niho aigua ndacokera na ndauga atiriri ndiritu no muhaka riu thaisi mundu wothe ahondo accountable tuikarite bururi uyu ithuothe ni ta mundu ra twathurire no president wiki andu bakariganirwo atiriri twina MP wa constituency twina nginya MCA hari athi twambiririe na MCA aya ne kuri mbeca cikoragwo kuria ciheanagwo ciitagwo cia award fund na maundu mara mangi makoragwo nacio mena governor magatariria andu atiriri kabarabara kara ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwakari nĩ gaka nigetha kaumire kanyite ĩrĩa nene ĩrĩa nayo twarithagio nĩ ng'ania Wanjiku aka understand uguo niguo maundu ma marutithagio wĩra nigetha mundu wothe ri aholdwo accountable ya wĩra ũrĩa arutaga otherwise turaria na rimwe tugakuithia nginya president mirigo meige nginya maundu maria ithuĩ ene magĩrĩirwo gũkorwo makiũrio andu angi na kiria kinene nie ndi na concern kinene muno nakio ni mbeca iria national government nie ndi kuo njui iroretio county government by now korwo andu acio ni makoragwo me genuine gutire andu matangigaruriire andu county yao miturire but ungika assessment all our counties cire nyingi ciacio oria ciari tutandivovite ngiuruga pira hau wabonatha twina MCA turuga atiriri njuguna wathurani muno cia ite cigana 6 cia county cia 5 cia county 5 na gia bururi kimwe atiriri mheshimiwa Liz Mbogwa kuma Kinyona na hena andu maruga ati torege kagete kia bunge no ndikara ngaruthiriria kathima betha andu ngi andikagirwo ni andu a mahenya marikagwo very true mundu twira kana cio ni ciama tatoria tere county governments their units kuma devolution ya 2013 how 2012 2013 miaka 5 kuri kuna by 2027 twako twina devolution ya miaka 20 factionality ya county assemblies haliko tugata mwingi tatucho ni rekero nguga ndeto icio ri
thiini wa thirikari nä irekerirwo kä rä a kä na mahä na harä a horanä ngwiciria nä harä a ha muikia wa kura o tå rä a twathire tå kiuga tå rä atandatå tå gå thura MCA na tå gå thiä na kä ama tuge othe no twakinya harä a å rä a waikarä ire rä na nä we warä a tuä ke ndereba wa devolution harä a in the county level rä angä korwo mwathurire må ndå tondå nä oka na ndarä na no how ya gå twarithia å horo wa county rä ona MCAs mangä korwo marä ega atä a ona MC mangä korwo no hoti na mahote kå må teithä rä ria kå rä in the county assembly no akinya harä a in the executive aremwo nä gå tereba ngari yake no arä remwo nä gå twarithia devolution wega and so what happens munene wa devolution na niwe governor harä a county-inä rä angä korwo we nä aterebete rä nä kuonania ona mawaziri make na gå kå thä rä no andå megå thiä makä remagwo nä kå rutithania wä ra nake na wä ra wage gå kinyanä ra na gå kinyana kwa wä ra å yå nä å rä a tå kå ragio nä njå na atä rä rä ndangä kinyanä ria wiki he mbeca iria ciumaga thä inä wa national government ciakinya rä tå ngiuga å må thä thä inä wa county government itå tå kå heana tå cui tå heane thara tå heane mä rä o å ngä keta auditor general atareke thä inä wa devolution ya mä aka 5 rä å kauga atarire mä rä o igana ukauga atarire thara uigana atia mukauga aheanire tucui tuigana atia evidence ya kuonania ni tucui twaheanirwo ri and actually ndirauga tucui ni turu tondu tariu kwi mbeca ciheanagwo cia mwecimua na ni njono atutaririe women rep kwi andu manaheo tucui tunyitanite tondu u ni mutumia kunengeretwo kigina karia national government iheagwo ka women rep ni kanini muno anginyita tucui tutano anengere mutumia withe muno ni akuhota kunyitithania tumatumbe tu no ndigwiciria ucio ni wira wa devolution ya county but social economic yake ya guteithiriria atumia matuike empowered ri iyo igigana-ini kia gaf mutumia muthure wa gaf angithi kuheana icio ningiona agiteithiriria mutumia uria wi haria thi muno no governor ri kigina giake ni kinene atiriri ni akuhota kunyita ataririe tukuheana mai tukuheana barabara tukuheana basari ni tukuheana ucuru wa ciana no uhote gutarika irio cia ciana cia thukuru cia nathari ni kuhota gutarika uhoti wa ku empower polytechnics ni kuhota gutarika thini wa devolution angikorwo ni mbembe kunengera arimi na matuike ni accountable kuheana mbembe na thumu ni gutarika na koguo ni kuga atiriri governor uria wi in the county ri na niwe tugire ni tawe president wa thirikari nini ya matura ri hau niho hagirwo kurorwo muno na koguo ni kuga atiriri tungithio tugikaga mahitia magucokera o ta maria makoretwo ho gwi counties imwe miaka yao 20 ikurira thi ona tugigakinya 2027 gwi county ikarorwo guo cioneke ta gutari gwi county ciari njega gwi county taru no njuge last time kwanyu ni twandimayaga uria gwathondeketwo iharo ukona gwi kiharo giathondekwo gwi kaundu gekika na ithu miaka ria yari ya Murang'a ni gwakorirwo gukiurio ciuria nyingi muno bethe iguti hindi nginya kwena budget ya kuraga thero thank you thero yari hagwo 200 no tungiuka nigetha tuge uhoro wa devolution kwi andu mataguteithia na kwi andu mangitema mahinda thumu yes mauru matagituika county ungitara miaka 10 ya devolution ya mbere miaka ino tuikarite miaka 2 na nuthu ya mweshimwa Kang'ata in devolution no wone miaka iri 10 koro hanengeretwo mundu wino tereba mwega wa guterefithia county tungiri haraihu muno atiri wa mbona tondu yake na matha maitu marathio riu ri baba uma adisi ri arambire atumwo Dubai agachochorwo ciega itagwo miutha muscles akirikia huwa kora porwa nyina na to small brother nego koro kwena reshuffle nego kwena a broad based government ni roka aikuo niki waria na finality waria fio tondu ndi wa select committee ni kwamba nda kuria mawana handoka utwe kudigana thutha ora andu gutigaga aria ngitima ne uru selection committee ri ithitio igithiaga mbuga kibanga na uria kamiti ciguikara thiini wa bunge tatau ate thu cianyu mucitumaga kamiti cia riko gwi kamiti ya riko icio citao siasa kamiti icio ciothe ndutie ndaito nya bunge kamiti icio ciothe nicio irutaga wira thiini wa bunge okay
na o kamite nä agä rwo gå korwo na ambunge maramä represent kana nä ä yo yake kå rä u tani kä na gathä Kana nĩ- nä kuo kamä ya kå ruga kana nä yo ya members kana nä icio ingä ciothe no må haka ikorwo na ambunge marå rä ire rä u koguo tondå nä twakä ingä rire tå kä ingä ra hä ndä ä yo ĩngĩ twakä rä thirikari ya Kenya Kwanza no rä u thaa ici gå kä rä na broad based everybody is coming on board na koguo nä kå rä maå ndå maingä må no megå korwo magä kä ka na committees ningä imwe nä expirete ihinda rä acio gå nä njå ä kå rathondekwo tå rå gano tå ingä atä nä kweherio andå amwe marenda kweherio no idea rä kamite imwe nä expirete ihinda rä acio na koguo nä irabatara gå korwo ihinda rä rä cigä cenjio na nä getha maå ndå magäikare å rä a gå kä agä rä ire na thirikari ya broad based ä gä coke kä rehwo teke kå ria atä rä rä wa må ratho kamä nä tå ronire kwagä a na rä u twathomire gä thångå kä kä umana hakuä rima na iningo kamä nä igå thoronjanio mbunge to kå ratuä ka atä irenda kå heo mbamba iria ingä må tunywo na nä no koragwo thä inä wa kamä ya gä thomo nä guo gä thomo kä gä irwo nä gå tinda ngä thoma icio wakonta budget kana finance må roiga atä itä icio ciä na må gä korwo na itarä rä harä å tiganu idea rä nä ngwenda kuga atä rä rä itä nä igå korwo oro kå mbunge-inä na no kå ikå gaywo na thirikari nä yo ya broad based na nä kå rä kaå ndå kamwe ndä ritå ngwenda å menye na må thikä rä ria amenye hä ndä ä rä a yothe na rä u kaå ndå kau nä karamenyete rä u ndä thirikari-inä hä ndä ä rä a yothe wä thirikari-inä rä å kä manenjaga maå ndå ma thirikari rä he kä ndå kä ngä wagä rwo nä gå koragwo å kä manenji må no å teti å rä a å racaraå nä thirikari yaku tondå nä wä hokeirwo ta rä u må ndå ta president nä ehokeirwo thayå na å gitä ri wa akenya milioni 55 koguo no må haka amanenji nginya ciaca ciake å ndå atä andå acio marä ndå rä rä 43 mekå hota gå coexist hamwe rä u angä korwo nä nginya kũu National Assembly na nä mwakinya handå nä mwaingä ra broad based kwä maå ndå maingä må no mamanenjagwo politically o makä manenjaga maå ndå maya mangä thä inä wa bå rå ri koguo na njä ra nguhä nä ndärenda kuga atä rä rä kamä tä he ciugo irahå thä ka itarenda kå hå thä ra niä atä nä kå rä andå mwekå ingatwo ndira understand maraingatwo from where tondå nä wathurirwo na wä kå thä inä wa mbunge no korwo nä å gå thiä kamä tä ä yo ĩngĩ kana å thiä kamä tä ä yo ĩngĩ no rä u å horo wa nä å kå ingatwo kä rä a kä rarehwo nä andå maroka othe broad based tondå hau nä ho twakinyire na broad based ä no twathire rä nä ithuä twekorire oho twetwarire oho tå gä korwo oho gwä kamä tä ä rä kå tha ici niä ndä kamä tä ya education å ngä rutwo å heoya riko rä no rute ona yariko ngä koragwo niä å kä ririkanaga atä kwä na mbara nene må no niä nä ngoragwo members welfare na nä yo ä koragwo nginya na hau akitari nä ngoragwo nginya ä yo ya members welfare nä koguo menye niä ndä wayo na ndionaga thä na wayo nä komite ya education nayo ya members welfare by the way how come no we å rä thä inä wa kamä ya education nä guo andå aitå maragä by the way thiä wä ka homework ya andå akä gwitå nyene magä ire ngiri igä na mbeca tä magä kä magä ire ngiri igä na mbeca no ngä ra kä geranio gä a KCSE kä a 2024-2023 maä na ciana ngiri 48,000 nä o maä na 10,000 no half icio nä 24,000 ciume 10 counties highest was Kiambu gwitå nyä rä twarä ngiri igä rä cia ina mbia is it that MPs matiendaga må no kamä cia gä thomo mendaga kå rä a kwä mbia na mä cinga na mä gå nda no kå rä a ciana citå ingä gatuä ka andå kå hä tå kä ra gä thomo icorä wa må ratha maybe was interested no rä u ngå ria atä rä ndä ritå sometimes nä må misinformaga bå rå ri må no na nä kå rabatara sometimes bå rå ri nä å tuä kaga very misinformed ona tiwä tondå ndeto icio nä cio irakä ario gå kå guothe gå kakä ario maå ndå macio ngakä andå matirathiä kå menyerera gä thomo nga matireka atä a maå ndå macio mahä tanire
I mean ndiũĩ but nĩ gwenda number 1 wambe ũririkane ũngĩrora national schools ciothe thĩinĩ wa Kenya the highest percentage cikoragwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu cukuru national schools thĩinĩ wa Kenya cikoragwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu koguo mwana wothe wa bũrũri wothe wa Kenya from every community nĩ agĩaga na chance ya gũka gũthomera thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ abunge acio mũrauga atĩ magĩthiĩ kamĩtĩ-inĩ rĩ rĩu already abunge constituency ni na no moigire haha nĩ marĩ na strategies ingĩ mafomete cia kwambĩrĩria high schools ingĩ within their primary schools and within their constituencies secondary matarenda ciambungĩrĩndwo nĩ thirikari cia gũthiĩ na kũu national government to cater for the local students nigetha ciana iria roko ikahota gũkorwo nĩ irakĩtĩrwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa megũkũ thĩinĩ wa county no thĩna ũrĩa wĩkuo kana thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa gĩthomo thĩinĩ wa kĩrĩma gĩgĩothe ũrĩa kĩrĩ kwĩ hĩndĩ gĩgeranio kĩaumaga kana waririkana gĩkerwo Murang'a has done it again gĩkaumĩra kĩu kĩngĩ Nyandarua did it again ũmũthĩ ũngĩtũrora ti mahinda maingĩ rĩu tũkoragwo raini-inĩ ya we did it again why because tarĩu ũngĩrora gwitũ rĩ he kaũndũ kanyitire aciari a Kiambu tũkĩmbũrĩmaga andũ arĩa angĩ aciari aingĩ a Kiambu rĩ Kiambu nĩ kũrokire mbeca nyingĩ cia naihenya cia nyũmba cia gũkomborithia tondũ andũ aingĩ nĩ mathama na kũu na moka mawĩra Kiambu koguo ithuĩ rĩ haitũ hagĩa na ka opportunity ga gwaka nyũmba cia gũkomborithia koguo mwana ararĩkia cukuru form 4 ndarĩ na meciria macio ma gwĩciria kũrĩ ũndũ ũngĩ angĩkũria because there is already money here rĩu maũndũ macio rĩ nĩ mwaciari marageria kuonithio atĩrĩrĩ na no wĩra ũcio noguo ithuĩ tũraũruta besides gũkorwo nĩ ũrakomborithia nyũmba rĩ we nĩ wagaĩra aya ũyũ nĩ agaĩra aya ciana icio ingĩ cia ciana ici ingĩ rĩ rĩu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kũgaya kĩrĩa gĩkamateithia nĩ kĩrĩa kĩ mũtwe wao tondũ nĩkĩo gĩkamarũgamia rĩu koguo rĩ responsibility ya gĩthomo kũgwa thĩinĩ wa kĩrĩma as a whole it is not about the government it is about all of us aciari arĩa marĩ akũkũ manyitanĩrĩte rĩu na arimũ na nginya mwana we mwene andũ othe magatake responsibility makanyita ihinda kwanza ya kwamba kũhũthia gĩthomo makaga gũgĩkĩrĩra mũno kũrĩ county today ciĩtĩkĩtie atĩ rĩrĩa ũgathoma nĩguo ũkahota kuona maũndũ mega hĩndĩ ĩyo twathomaga ndĩritũ nawe nĩ wakorereire cukuru tondũ ũkĩrĩ hau thutha wakwa hanini nĩ twathomithagio tũkĩinaga someni vijana muongeze pia bidii mwisho wa kusoma utapata kazi nzuri sana na karibu kaundaga thoira muno yeke ohedi no uragita ohedi uragita murengetire akaina ate uvivu ni adui mkubwa ujenzi wa taifa kwani ndicho kiini hasa kisababisha chonja na ndeto no tutigane nayo tondu jogora na lizi jogora na lizi matia koni wega rurai o hindi ni uraga ukaigua we ukira theki bro tajira teriri tondu no igora muheshimiwa Anwar Muratha na gitumiga ugutane giki tondu na nyumurathi urukire Kenya muno no muteithio ni Dr. SK Mishari ni uyugo ni joyugo county ya Murang'a irororire ironi andu ikugetha kuri andu aria tacio Dr. SK Mishari Mudoti Mungana aria angi now county ya Murang'a igutuika distinct atia against other iyete tuike terere well guthura andu mena maundu mao mata tondu ta ngori ta ndagitari utwandikite twina jamba ici no kweta kwi kindu angioka kwa kigetha Murang'a kwena kindu arenda wa gukora magavana amwe maratuika very insecure magathuraga andu matangimateithia metagwo yes men no kona muthuriti Kang'ata ni agwetha andu mena maundu manene hihi guteithia county moimite ku kwena county iguthie na mbere itigaire ingi gwenda kwa sure na niwega kwa sure my friend women rep wa Kiambu ate Murang'a county niwe gukorwo ikionereria kia devolution kana other counties uria andu mahota kurutithania wira na uria andu mahotaga uguo rauga ni ugwita mundu ungi utari na interest yo yothe mugaikara thi nake
wetagwo kumurehe hakuhi. Ugo waga twina chairman, twina Dr. Munga, twina wakiri Muthoni Gicohi, twina andu aingi mena irathi tiganite, mathomo matiganite, andu amwe ni business minded. Na riria mokire thiini wa thirikari ya county ya Murang'a mationgire kwi governor peke yake, mokire makinyitana na ithu hamwe na MCAs, na ni matumite andu a Murang'a matuike motivated ati to nginya ukorwo wi muthure nigetha uhote gwika undu ucio ungi wagirwo ni gwika nigetha uhoteithie mundu wa Murang'a. Taru on Sunday ni twahotire kuona mwanake wa kuria muthithi wetagwo Bravo kana chairman wa mibira. Mwanake ucio ndathuritwo ni mundu, no ni ahotete gucokaniriria mbeu njithi ya ward ya gwake, akamanyitithania, akamarehe hamwe, o toria chairman witu wa guku wa kumemerekia mahota guka kwaria na Mheshimiwa Kang'ata, akaria na arata ake, agathondekera anake aitu mubira na magathaka. No kona andu acio ni magena mentorship program ya kureherwo andu angi mangihota kumariria. Na ithuĩ kuria kaunti ya Murang'a njuge kiria kingituma tugakorwo na utiganu na andu aya angiri, ithuĩ twathurwo na twathie kuria ni twitikagiria mundu ungi ona ukikorwo ti mundu muthure oke thiini wa cabinet citu, oke atuteithiririe na turutithanie wira hamwe. He undu umwe njokete guthoma thutha uyu tene hindi ria andu mathuragwo miaka iyo ya nahau kabere, andu moya atiriri mundu ngioka gwika kaundu thiini wa ward kana thiini wa constituency oka gwetha giti giaku. No njuge atiriri ucio no ta gukorwo na urimu, tondu muthenya wa muthe DMCA ingikorwo ndirahota gucokaniriria andu magathaka mibira, andu magacokaniririo magoka tugathi kwariria tumwana twitu cukuru, tugathi kwariria twiritu twitu cukuru, ni kuga atiri kwina mbeu turahanda igatuma kugie na utiganu wa andu a Murang'a na kukungi. Ingituika ati haria njikarite Njuguna witu no kuhura ndirahura mundu ungi ukire ona ndari na interest cia siasa, no ni athomeire ku Murang'a county akiumagara ringi agioka guku Nairobi agiteithika na ateithika ni araigwa atiriri it is my time njega ya ku go back and give to the community. Na weri ni ahotire kumagana na akiono kaundu kega. Ingikorwo na nie ndi mutongoria Kirimuri gukioya nyundo nyambiririe kumuhuriria, nyambiririe kuona uria okire guthukia. Na the same case ona ithuĩ atongoria aria tuthuritwo omwe witu taru Mheshimiwa wa Muratha uria kaga mentorship program kana ukaga kwariria mbeu njithi atumia ni ahota gunyitithania uguo. Umuthi angioka nyone toka kunina kana kuonania ta aramenya kungirari nitwo ni woiruri, no okire na kaundu ka mbeu oka kuhanda kuria na kiaitu na athuri aitu rita riu turega guthi nake handu akiriria athuri wega giwatira athuri acio na ni macenjia, athuri acio ni magia na kaundu kangi. Ingikorwo ndi mutongoria muritu ri gwambiriria kuona supremacy battle ya Mheshimiwa umire kaunti ngioka, ona ithu aria twiko within the county ri tungikorwo tutiraria mugambo omwe na tungikorwo no haro twina cio ri no twage guteithia. Na koguo kiria gigutuma Murang'a county egie no tiganu and especially gugohoro wa MCAs ni twetikaniirie ithuĩ. Wa mbere taru ndiri twanginjira next week Tuesday ni agoka na ndikwenda guka Kinyona, ekwenda guthie ward Mathioya. Ni nguhurirwo MC umwe wa Mathioya ndimwire atiriri mweranirie mumenye haria mugaikara mugoka nitugoka guteithio ni tondu riri mwana umwe wa Murang'a ateithika ti wa Mathioya wateithika ni Murang'a county yathie wega. Tungioerwo njamba njithi ni arutwe guthakaga mubira tayo mibira yo ndirathakithia kwina anake marokete kuma Kenya Commercial Bank na ndiraigura mathakagira ginya mabururi ma nanja. Na ni kuga atiriri angioka within my ward kana within the county apiki mwana omwe mathi nake ri no wateithika muno ni itura ria Murang'a ria teithika, itura ria Murang'a ni ria teithika na weka wega hau. Atiriri Mheshimiwa wa Muratha ni turatumirwo muthenya ungi report irona ni horo igie murutire wa wira wa bunge atumia na mubunge mutumia wa kuria Kirinyaga aragwetwo tariwe utongoretie muhari-ini ucio. Ni urarorire hihi urari namba cigana na mawoni maku horo igie report icio mahana atia? Ni ndigitinda ngirora tondu report icio no ciuma mbia. Oh, you mean? Yes, ciuma mbia. Na niĩ na ndanorio ugorio wina ki hau riu akamera atiri ni njikira ina hau photo sasa ni kwenda kuruta ni gwenda kwa session wanjiku ni gwenda kwa session ni social media ni ndibirutagira na twato hunyora mundu ni ndathurirwo ni andu a Kiambu report icikuragia mundu wa Kiambu aingire page yakwa tondu reportaga every day anyone atiriri kuma ria twaguthurire ri umuthi ugire uma bunge uma kamiti rucio ugire uma kanitha gatundu
rucio rungi umari muru muthenya ucio ungi twakuona gacororo ukempower huria biashara muthenya ucio ungi twakuona mucatha ukempower huria biashara muthenya ucio ungi twakuona na imwana ukimahe macini ya guthambia ngari haria ruini rwa thiririka gatundu ya kianda muthenya ucio ungi turakuonirio kuria rugongo kia gatundu ya rugongo kiheana hema mawira macio ni mundirenda marorwo no riu ri ati uraigirira ki nigetha ngwikire na mbemwe ri nigwenda gwikira 47 abotige mweshimiwa nyambe njire jamba ya wira muthenya uria maitu marekiragwo faji na itambaya ri mweshimiwa wa Muratha niwe wamariirie riu niwe gangiko niwe wari mwaria niwe wari guest speaker niwe wari ngugaga atiriri ndakuri uguo ni riri ni tondu ni turakinya hindi tukeyuria atiriri report ici cironania uhoro wigie murutire wa wira wa mundu ri iroraga fiuki nikio giatuma ngurie kiuria kiu but ndaigua ta wagitheria wega. The beauty of everything is this riu tiriri andu marutaga wira ukera andu akadatinda ngako angangwikaga atia riu bururi wothe wi haha maitho-ini haha andu marakuona haha uria watinda gakarugano ka wira uria urutite Wanjikuria wi kuo ni aratire gukorwo Wanjikuria rokaga kuba kubuo akerwo guo agathikiriria Wanjikuria ground akiuria atiriri Kiambu ward ni 60 tukuonete cigana na itigarite cigana Wanjikuria wi kuo thaici hau niho meciria make mari tukuonete ward cigana out of the 60 na icio ingi itigarite ri mufako wacio hana atia ucio niwe Wanjikuria no riu ri mundu guikaraga wabici uguo ati ahurire thimu anjurie ati uraigirira ki gwikira namba imwe ri no ona njikira namba imwe nyono gukomita ndi namba imwe Wanjikuria ndeia ndana nyona namba imwe Wanjikuria ndeia kwasa ndakoraga na wira wa social media urenda kuga tuzo ne kuhakana ihakanago nyingi ciacio mama jo tariu ri mujire atiriri tarekere ona tiga ikwari uhoro wa woman rep tondu no tukige tubeza tunini nyamu icio ciothe tariu ria ciraririo cia constituency ri no onire handu Kimani wa Icung'wa ndariho twamuonire handu ndiamoni no Wanjiku nginya uria utari wa Gikuyu ri Wanjiku utari wa ono utari karaga Kenya angigweterwo bara kundu kuria Kenya assessment ya everybody niko thiini wa Kenya bara ciakitwo igakwo nginya andu aria giothe makaigua ni maturwo ni barabara icio ni Gikuyu no ni icio for sure acha tondu korwo hihi ndaigereire tondu reke Wanjiku arie niwe wikirirwo bara atiriri no riu ri tondu uria wigereire haria aigirira ri aigirira erwo ri na atangathwo ri ndonire tukiurio ikaigwe mukiruta wira uriku ithu turuta wira wa Wanjiku na Wanjiku atuhete contract ya miaka iyo 5 contract ya miaka 5 thutha wa miaka 5 Wanjiku ni ende munengere scorecard arore one wikite access no riu andu acio no to me wira ri no muhaka mone kiria marona ri na ni moragia no uraigirira ri waigirira mona kiria marona makagura award na kiu waigirira ri magacoka makauga ni andu maroririe ri makorwo moritie we uri worio ndi ndorio na at Elise weta ndaigua wa Muratha ni araria muno ndeto icio na dikana rutani mero ni majikagira hau 47 ori dikana ona ri dikana no pepe cia kumbuno no acihuthere kuhanda ndo nyore maka ni dikarita atirigetha njikiro hau ndambe muri muhurire ruhu ai reke hurirwo ndeia no tareke tuge wa mwega ta mu he undu umwe urakari well hana ndore mena waragania wa meciria ya andu ahinyu wega gwiciria conversation kana wa Muratha ko ni akoro autite wira ta mama county wa Kiambu ati athimwo na kuria ari giuteti no ndakarorwo wira ndukuno ndu cutari retrogressive yeti taruni ndathigite kwa muhia taruni ndathite kucerera mami kuma ndaraca ri gukija kundu riu past watuka baitho nyumete ndaraca no tukaga ni mubunge wa mami muda ndakamakie ona kahika cienire ni mubunge wa mami ona kahiga mubunge wa kama baya ni cieni mubunge wa ucio ni gavana o ene ko iburi ucio ni gavana wa mami Nyeri ngeinuka guthie kugeithia mami ri ni kiwa mami maitu kwa muhiano ndakora barabara yakinyete ndiraca ri
nikirite watu nikirite kinya kundu gita watu ka wanyika in the last like two I think a month or so 2 months now cianire ndabati guthimwo na wira abati guthimwo gucoka mbuke ati to ne airline na whichever side kana weri kinyona wira uria Liz ekoro autite thiini wa kinyona ari ndubati kurorwo no ni kigatuma njugi uguo tondu kwa twikate wa muratha very unfortunate ati uguthie toro ni toro wa kabuku hemerengeti yetagwo ya kabuku ni hemerengeti yetagwo ya kabuku iria bitungu ati kwina mundu no athie ngoi toro bukaute wira no tondu hi waya gukia line politically correct in a mountain atugathurwo tondu kuuta wira ri ti uhoro ni kuno cio tare conversation ni njuki kweri aca na ngwiciria twagirwo gucoka na thutha twiyuria atiriri tandu and especially to andu aria twaragia ruthiomi ruru he maundu makoretwo magithie na makiururio na maundu matari tuteithia no ni wega turania atiriri twariku twaumire ku twiku na niku turorete tondu wa mbere mahitia manekwo ti wega gucokera nyine ndiraiguire mutongoria umwe atiriri hena mahitia ahitirie na akihitithia andu na koguo ndangenda ndwire wa andu aitu turorio horo wa ni uguthurwo ni uguthurwo niguo turuga atiriri ni uguthurwo ni kiamai kana ni uguthurwo ni wira ni wa mbere twambe turanie ri twariku twiku turorete ku tondu wa mbere okorwo ni wathurire mundu ni tondu wa kiama ni urona uhoro wa kiama ugiguteithia kana mundu ucio eta personal level mundu ucio ni araguteithia mundu ucio ni atwikire mugambo waku mundu ucio ni ara deliver kiria augire ni ageka mundu ucio ni arathi an extra mile ya gwika uria agirirwo ni gwika to no njuge atiriri na haha njuge ona heane for example na county itu ndikai kuheana na president Jerome ndoka kumuhura mitandao-ini no nake njuge atiriri president agifeel haria ruongori ni kuga we MP we MCA we women rep we governor ndukuhota ku deliver we no resources ni irekereirio we ona no korwo andu ni mamumenete ta personal level ona kwi mundu tendete kanga toguo turuga 100% ni delivete no ti andu othe mamwendete ona mitandao ni nionaga andu eri atatu makiuka kumuhura no ni kuga atiriri mundu ucio ri percentage nene ya delivery ni akite agathurwo ni kiamai kana agathurwo ni wira ni riu haria turorete ni ndirona ni hekugia na change tondu waihura twina Jesse Gen Z na ni magakorwo magikia kura no ni andu marataukwo ni maundu na kwiciria kiria twagirwo ni gwikari ni kwaraniria twirane atiriri thaici ri andu matiga gukorwo na kuhipo emotions no kwiki undu ungicokera mahitia mwekire miaka 24 ira yari ya mbere ni ndo wa my emotion tucokera ningi tuki haha tucokera mahitia maki undu no twagirwo kurania atiriri tugathura mundu tondu ni arutite wira kana tukamuthura ni tondu wa kiama kiria gako kwi andu kana ukarugama na kiama kia nguku kana ukarugama na kiama gia kamero no agirwo ni guthurwo tondu ni udelivate ni uheanite wira great kiama gia kamero ri kirarugama na atangathi tugakorwo na kiama gigukorwo na kamero na niguo atangathi majority itu ona mheshimiwa Murathani tuka mheshimiwa Murathani no wendaga kuga atiriri Njuguna you see andu aitu ni magirwo kwaririo atiriri ona tukorwo tugathie na kiama ri na ni wega no nyende tugakorwo na kiama very strong na ni wega guthie twi hamwe na ni wega kuiguithania no tutanakinya hau ri andu ni magirwo kwiyuria turariku turugamite ku na turorete ku great twira tiri mheshimiwa Muratha for purposes of political survival we mwene wita mutongoria wa guku Kiambu ri withini wa bunge ya bururi ri guoko guku kurio kuigitwo muingi wa county ya Kiambu uria waguthurire guoko guku motho ri kuigitwo kiama kia UDA na president mwene kio ratiri yakwira kuguithia mwena uriko na wewe ha gatagati mwena uriko atia ndakuria atiriri guoko guku kurio kwina muingi wa county ya Kiambu uria waguthurire nigetha uguthure ri wari kiama-ini kia UDA na president William Ruto
nawe wĩ ha gatagati ũritũ waku ũraigua tarĩ kũ ũngĩigua kwegega kũrĩa mũingĩ wa Kiambu ũrĩ kana kũrĩa president arĩ ndakũria for purposes of political survival mweri atiriri erimerekire gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire akaorage agakua rĩ na ciana ciake ikue rĩ nĩ kuma bũrũri ũrĩa wetagwo Bethlehem Ngai amũigĩte bũrũri wa mĩgate agĩthiĩ bũrũri wa wagi wa ng'aragu thirikari nĩyo ĩna indo nĩkuo indo irĩ na Wanjikũ ndamwĩrire thura ngakũgĩrĩre njoke ngwĩre atĩrĩrĩ arutwo a Jesũ rĩ mathiũrũrũka nake ũguo rĩ mamũrori ũguo mũthenya makĩmũria atĩrĩrĩ mũndũ njamba ũgatũkua gwenda ũtũkua ithuĩ tondũ nĩtwatigire maũndũ maitũ rĩ thamaki twategaga iria-inĩ nĩ twatigire rĩ tũgĩkũrũmĩrĩra rĩ tũkona onawe macokeirio atĩa merirwo atĩ tarĩ Jesũ amerire atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũkuona maũndũ gũkũ thĩ na kĩndũ nĩ mũkũheo igana kwa igana na nĩ mũgacoka muongererwo muoyo wa tene na tene rĩu niĩ rĩ wanjĩra nyume nyũmba ya ũthamaki tũthiĩ kũ Wanjikũ wona ndamũra twathiĩ kũ kũngĩ kũrĩ ndakũria ũguo koguo na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa yathana ya Kenya kaũndũ kuma kũrĩ president rĩ kana kũrĩ deputy president rĩ nĩ ũthiũrũrũkagio kana no ũhote kũmakinyĩra nĩ ngũhota kũmakinyĩra wamakinyĩra nĩ wona kĩrĩa ũretha nĩ nyonaga atĩrĩrĩ mweshimiwa ndamera tarĩu no nginya ũmere na ũigananie December ndirĩga kwĩrwo he mwanake nĩ andũ a Gĩthũrai haha ũikarĩte thibitarĩ private gũkũ Nairobi haha Utawala mĩeri ĩyo 6 ahetwo rũtha no thĩna ũrĩa arĩ naguo rĩ number one family yao ndĩarĩ na nginya NHIF ndĩarĩ anything no me hau na mwanake nĩ ikara hau na rĩu kũrorete thigũkũ mwana wa mĩaka 19 no nderire rĩu no mwaka mwana ũyũ ainũke thigũkũ kũrĩ andũ ao tũbanganei mwana ũyũ ime niĩ ngĩruta kĩrĩa ndarĩ nakĩo makĩongerera kĩrĩa ndarĩ nakĩo tũgĩthiĩ tũkĩruta mwana na akĩinũka tondũ nĩkĩo me hau na nĩkĩo andũ aya nao mathurire nĩgetha kĩrĩa gĩkĩao kĩhote gũkinyĩrĩka rĩu ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ atĩ nyume hau ndĩ njehere hau njoke tũikare tondũ 27 thirikari ĩrĩa ĩgũka maũndũ marĩa ĩgeka magakorwo mesawa nĩũgakorwo hau ndaigua torenda kũnjegeka nĩũgakorwo thĩinĩ wayo thirikari-inĩ nĩngũkorwo ndĩ kũu ndakũria ũguo mweshimiwa kĩrĩa gĩgũtũmĩte niĩ nakohe handũ haratonywo ndani harĩa thĩinĩ akohe handũ harahingũrĩrwo hau nĩho ngwenda gũkũ ndakũria ũguo tondũ ũguo nĩguo twarĩkanĩire na Wanjikũ niĩ ndikwenda pressure Wanjikũ twarĩkanĩire thiĩ ũbange maũndũ ũrehe thiĩ ũtahe nĩ ũhotete kũgetha ũtahe ũtũrehere nĩ ũtahĩte ĩni thiĩ ũtahe ũtũrehere mweshimiwa na gũikara hau ndahe reke ngũrie mweshimiwa no rĩu rĩ ndũgũthiĩ kũrĩ mũrata waku kũrĩa kwa wa Mũnyoro aca ndũgũthiĩ kũhũrwo mbica aca ndigũthiĩ tondũ ndirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma thiĩ mũthuri ũcio ndarĩ mũrata waku ndirĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma thiĩ no mũthuri ũcio na niĩ ndiendaga kũ-discuss maũndũ macio nĩ ũrenda kwenda kũmarehe no niĩ ndiendaga kũma-discuss nĩ ũrakinya ũgatuĩka emotional mao aca ndirenda tarĩu nĩ discussion tarĩu nĩ ndĩraiguire uga atĩrĩrĩ ira atĩ gĩtĩ kĩa Mathĩra kĩ vacant na nĩ egũkĩne mũriũ na iki kĩngĩ kĩarang'ata nakĩo rĩ nĩgĩkũbangĩrwo mũriũ ũcio ũngĩ namba 2 rĩu niĩ when you get to such discussions ndĩritũ niĩ I would rather be silent ndĩkirĩre njuge atĩrĩrĩ gĩtĩ gĩa Kiambu kĩa woman rep mũheani gĩaku ti kĩneane mũheani gĩaku rĩ nĩ kĩnengera gĩtungati nĩ nyonete itungati irageithio no ngatuga atĩrĩrĩ niĩ gĩtĩ gĩa Kiambu njũĩ gĩaku nĩ iya market rĩu niĩ nĩũkuona niĩ ngĩrũgama ũngĩndora campaign ĩrĩa yothe ndekire niĩ gũtirĩ mũndũ ndagwetire na gũtirĩ mũndũ ndarumire na andũ arĩa matĩkagĩra campaign ndamerire ũũ niĩ agenda yakwa nĩ ĩmwe no mwakeneganire mũno thome wa ngena ndũthikĩrĩrie agenda yakwa nĩ ĩmwe ndĩraigua ũhoro wa opponents arĩa ndarũgamĩte nao agenda yakwa nĩ ĩmwe mũikari wa Kiambu ndeto ũcio tũrũgamĩte nake atĩ angahana angekaga ngatekaga is none of my business we mũikari wa Kiambu rĩ niwe ndĩrenda ũhe kura
hau nĩ wa agenda ya kweri rĩu ndĩ tũcio David na gũkũ ndwaragia ngakũrĩ ni no kuria niĩ ndigũthiĩ gũikara rungu rwa mũtĩ reke ndigũikara rungu rwa mũtĩ ikwarĩrĩ whether andũ marorwo ũhoro wĩgiĩ rĩona mwana uta nake wĩra ũrĩa kũhaga andũ ndagaria kũmũria kĩũria akaga tu kũnyitĩta kũrĩ ũndũ ndĩroiga na niĩ nĩ njũĩ niĩ nĩ ngarĩhwo kwa Ngai ona ndore mananjĩka maũndũ moru gũkũ ũguo nĩ kwamba kũrĩhwo gũkũ thĩ igũrũ gakĩrĩrĩrio makũrĩa kwa ũndũ ũyũ by the way njĩragwo atĩ kwa Ngai rĩ twakorwo twĩ roho koguo niĩ nĩnengerwo indo ciakwa rĩu ndĩ muoya ndĩrĩre ta njatĩrĩs ũhoro wa kũruta wĩra otũgũtũroria nginya wa mũratha ati Liz nĩ ahetwo wĩra Kĩnyona athimwo na wĩra iti conversation tondu kwa twika atiriri mwagerio gacira kau no inyuĩ rĩngĩ mũgacenjania na andũ mahana o acio manakarĩtie andũ either mũte andũ abata kana mũthure andũ atũgũ no kũrĩa kũngĩrĩ ũgakora andũ marathura andũ maramenya wĩra na makamacokia na nĩ wekera kĩndũ kĩmwe tuonire na mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ ithuĩ Nyeri uthaya twamuheire president mwega tonake mũthuri ũcio tũrĩte kũngucia kĩndũ mĩaka 30 wĩra na siasa rĩ iko balance wate tũgĩthiĩ gũtiria ititiganĩte mũno ihana brother na sister na ngwĩciria o mũndũ o wothe ũkĩruta wĩra nĩ ũkũruta wĩra no ũgũkĩyũria ũkombaha kana ũkomba wĩ wiki kana ũkomba wĩ kĩama-inĩ no njuge atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ ingĩhota gũikaria mũikari wa Kĩnyona mũikari wa Kĩgumo mũikari wa Mũrang'a mũikari wa Kenya thĩ ingĩ base ũhoro wa gũthurana na mũndũ hotete kũ-deliver kana mũndũ urutĩte wĩra wega na andũ aitũ rĩmwe rĩ nĩ mariganagĩrwo mũndũ kona mũndũ nĩ arutĩte wĩra mwega no nĩguo oka kĩhuhũkanio gĩa kĩama gĩoka kĩahuhũrania ona mũndũ ũrarĩ mwega candidate mwega agaikio nja tondũ ndanarũgama na kĩama kĩrĩa kiuma na kũrĩa no ihinda-inĩ rĩrĩ ngwĩciria andũ marathio mahingũkĩte maitho o mataũkĩirwo na njĩra andũ atĩrĩrĩ tugire atĩrĩrĩ tũrore kũrĩa twarĩ kũrĩa tũrĩ ũmũthĩ na kũrĩa tũgugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya 2013 hĩndĩ ya devolution yokire rĩ na nĩguo mũgathe Uhuru Kenyatta arũgamĩte kĩama gĩa president rita rĩa mbere rĩ ngwĩciria twambĩrĩirie na kĩama gĩetagwo TNA twambĩrĩria rĩrĩ gũthiĩ ũguo no tũgĩcoka rita rĩa kerĩ rĩ gĩtiacokire gĩ TNA gĩacokire kĩ Jubilee between thaa ici tugire atĩrĩrĩ mũthako witũ hana football andũ me half time etagwo half time ya kũrania atĩrĩrĩ twĩkĩama-inĩ gĩkĩ nĩ tũrendeliver nĩ tũrekire twĩkĩama-inĩ gĩkĩ tũtina deliver nĩ tũrekire twagirwo nĩ gwĩka atĩa hinya wa mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte actually nĩ mwaka ũmwe na nuthu ũtigarĩte nĩguo ka determine uge atĩrĩrĩ rangi ũyũ wa yellow rĩ nwahota gwĩtindĩka wekinyia harĩa kwĩna rangi ũngĩ wa black wĩ harĩa kana rangi ũngĩ wa blue wĩ harĩa ũkĩte atĩa andũ matikaga kũrania kana gũtikaga conversation ya mũndũ gũka kwĩranĩra ũrĩa geka no mane atĩrĩrĩ thaa ici rĩ wĩra ũrĩa twaheirwo nĩ Wanjikũ rĩ nĩ contract yakwa ya MCA ya mĩaka igana 5 contract ya governor ya 5 harĩa ngengere kũhũrĩrwo rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoria atĩrĩrĩ ndĩ thĩinĩ wa haha rĩ ndadelivire ngĩko na tatwĩre atĩrĩrĩ Mheshimiwa Liz ũraiguĩka totarĩ kũraya na thabarĩ ya kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ũrathiĩ kuo niĩ ndirĩ ndathiĩ ũngĩnyitwo ũgeni no ũthiĩ kũrĩa wa Mũnyoro Nyĩrĩ nĩ thiaga thoko ndori wa Mũnyoro mũciĩ Nyĩrĩ nĩ nene kwa mũthuri ũrĩa mũrata we no njoke gwaku ũtanjĩtĩte no ũke ũngĩnyotera icera rĩu tũngĩkorwo tũrĩ atĩ nĩ tũreranĩte nĩ tũgũceranĩra rĩ no njoke no ũtanjĩtĩte rĩ ona gwakwa ndũngĩũka itagwĩtĩte ũngĩtwo no ũthiĩ na no we nĩ gũkoragwo na maruga nĩguo ndĩrakwĩrĩte mũthenya ũngĩ maruga nĩ maingĩ mũno na niĩ njugaga atĩrĩrĩ iruga rĩa kũrĩa rĩ ona mwathani nĩ etanagĩra maruga na maruga make rĩ nĩ amenyaga ũmũthĩ kũrĩa na ng'ania rũciũ ngarĩa na ng'ania iruga rĩrĩa hetwo rĩa mwaka ũyũ rĩ na mĩaka 5 rĩ mũrugi warĩo rĩ ndirĩ ndĩraga kĩndũ ndwarĩria andũ a Kĩnyona na kwoguo rĩ ni for the time being ni deputy leader of majority wa thirikari ĩno onake rĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩ kuo ũcio ũretana kũrĩa rĩ ndaugire ũru wa thirikari rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ
araririe riria umite koguo nie tondu thirikari-ini ri ni ndire uru wa thirikari wonete ona ingikorwo ni nyonete uru gutire kundu gutari magesa ni ta wi kihiko-ini urenda kuga kuma le muthenya uria mwahikanirie nginya mukarikari gutire thina wonete no guthiaga atiriri muthuri no akuhura ikofi umuthi na akuhura ikofi rucio urigwo kana niwe soba no kiakuite kanyama no kiakuite iria urigwo atiriri uyu nowe uranguthite akwirana ni ngwendete njugaga atiriri muthenya umwe wa siasa muthenya umwe wa siasa mweri umwe wa siasa mwaka umwe wa siasa nita miaka mingi muno ya gutura na koguo anything can change no uraguneka na marakara maria mena Mugikuyu ni njugaga atiriri ta riu ni Wanjiku akinyona ri na ndiko thuritwo ri ni ndiramwakira barabara ni ndiramwakira irathi ni ndiramurehera mbeca cia basari ni ndirathi kwariria mwana wake nigetha agie na ndagakorwo depression ni ndiramwethera andu magoka makamuteithiriria ni ndirathi kwi murimi ngahota kumugirira mbembe kwi mheshimiwa governor ngamurehera na muheshimu ndathi office ndiragutha nginya ku kwa office nene cia thirikari nene ri ni ndirathi ngaheo mai neuma Murang'a ukerehe Nairobi ndu kana gacanga cangire mu nigathiaga gakora kanyamu kega gegutigitwo handu na ni reke njuge andu aria mahetwo thirikari nene ri ti andu oru matikoragwo na the ona eno egwito na gwa Kang'ata ona MP ni okaga na magateithania na governor ithu tutingeingirira ati governor ni okire guteithania na MP aca tondu thirikari ni yanyu thirikari akire ya andu othe na wewe no anga uthiaga agire kindu Murang'a atware Nyeri egutwara go thiini wa county itu na koguo ni kuga atiriri ni njugete miaka enwe itigarite ri niki kiu ingihota gutengerera haria ona thirikari nene hote kugira ndwarira Wanjiku bathe tiga thirikari kungi uteithio ngiuma. Thank you very much ndugona ko gwona katari viti na mutari ni ndaga no kure gate tiga thirikari ni tondu ngurie ri tondu ru ni njakite bara icio ndirauga ri ni heanite basari ri ndirarutite kuko ndirarutite thirikari ni county hindi no rarutaga na ugeka maundu macio thiini wa itura ria Kinyona mheshimiwa ri ta twiri atiriri barabara icio wakite ri ni ciratuma muingi wa Kinyona wende thirikari atiriri megukiaga kwenda thirika you see andu ni matuhu marahandwo na andu mena maundu maingi muno marenda kuigwa riu ri taruo muthiri ndina kiragita kirahingura barabara kuguothe riu no thie njuge ndukamenjere andu ati ni njukire kumahingurira na mbeca ciakwa ndutite ku mbeca ciakwa ndutite mbeca thiini wa thirikari ya county na thirikari ino ya county ri niraheirwo kigina ni thirikari nene ungiuka gu separate maundu mau ati atiriri mheshimiwa wa ni njuge atiriri kendikiririe na kuga atiriri na riu ni request ingihoya mheshimiwa Murathana ni tondu ni aka counseling ri andu mena ma depression maingi na to andu aria mena gukunja ona ithwe tuthuritwo andu mena ma stress andu ona no ukorwo atiriri ona mundu ndauma na mahitia ona thirikari ndiuma na mahitia no mundu uria woka kwaria ri arari andu makarigwa atiriri eka yo yokire na nyundo guturiria kwina andu maruga tiongo of course ona no ngwiciria atiri orodo mathukitie ore oithu thirikari-ini ri oithu tuthuritwo ri ona ithu no tuthukitie ni kuhatiria kana kuremwo kana kwaga uhoti ni kwaga riri umenyo ni kuragire na thina wa kurerwo ndathie SHA yuma ithondeke ndina thondeka na wewe mutongoria muthure ukarugama haria we niwe mundu wa mbere kwanirira ona mitandao-ini kuga uria cetarauta no tondu mutongoria ri umuteithirie atia no anyita niki gitumite witwo mutongoria tawa mutongoria nigetha woni ucio ungi njira okay yes ndikiro kama muingi-ini njire andu ati nyamu icio ri na ndi mutongoria muthure saceci icio cure nya saceci icio cure na nyamu iyo hitukagia bunge kuri utindaga ugacoka kauma ugathie kwira Wanjiku the opposite of uria uratawara thiini wa bungeri Wanjiku cio urakenda gutwenda ri ni ndirenda twite kamucemanio ta bururi na twambiririe kanitha kuria ni ndi waku tondu nakuo kuu ni kuo kungi kurathako siasa iria riu ndake nguri wa ona utanoria ri kanitha ni uturagia cumbe tene ri twainithagia atiriri Njuguna ni utana tuika wa kwahuka utanahuka witikio cumbe
Kau nakwata kambo karo Cube, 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 cube wa thĩ, Jesu akĩtumũra kanua akĩrutana, akĩra kĩrĩndĩ nĩ inyuĩ cube wa thĩ, na cube ũngĩaga mũcamo nĩ ũteagwo. kanitha nĩ tũragia cube Irio iria irĩ mũrĩo mũno itarĩ cube, ciakinya kanua igĩaga mũgagayo, ciĩko ciaku nacio nĩcio cube wa thĩ, cionanie ũira wa ũhonokio waku. Niĩ ndĩ wa kanitha no ũmũthĩ niĩ ndĩritũ ndũrĩte maica makwa, nĩ kuma ndatwarirwo nĩ mami kanitha ũguo ngĩbatithio. Niĩ ndindauma kanitha, kũu nĩ kuo ndũire, no kanitha ũrĩa tũraria ũhoro waguo thaa ici. Tarĩu nĩ gũkĩrĩ kanitha ndĩraingĩrire ndakwa mũtungatĩri akĩhunjia, ndaingĩra ndaikara ũgĩtĩ oha ndaingĩra thĩ, mũtungatĩri araugire atĩrĩrĩ, na andũ mera ithuĩ twĩ ciana cia mau mau nĩ mũtungatĩri in church, andũ merwo ithuĩ twĩ ciana cia mau mau. Where is that coming from the altar? Ndeto yauma kũ? I can declare ucio ti mũndũ ũthiĩte theology. Nĩ ũronire atumia makĩhoya itĩ kanitha, makahoya mũheshimiwa wao, ũgĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ please nĩ tũrĩ hama no ndĩrĩ itĩ, ũngĩgatũrehera itĩ nĩ tũgacokia ngatho. Mũheshimiwa akamera ceriai nuthu, na niĩ ngamũrehera nuthu, mũgoka na 40 na niĩ njũke na 40 tũgũre itĩ. Mũheshimiwa agacoka akamenya nĩ kwagĩa igongona, nĩ magĩa igongona rĩngĩ, agetwara okuo, akauga ndamwĩrĩte mwethe 40 na niĩ njethe 40 tũgũre itĩ, akaneana kĩgongona-inĩ. Mũtumia ũrĩa wĩciarĩndĩ akauga ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda, Ngai ũrĩa gũkĩrwo nĩ Ngai ategũtũmana, agokĩra hiũkĩte akoya mbahaca. Mũhunjia akarũgama akauga tũtikũmĩenda, we have no reason ya kuoya mbahaca. Na nĩo mekũhoete. Yes, nĩo megwĩtĩtie. Na besides maũndũ macio mothe, andũ aya kwao nĩ Kenya, nĩo mathuranaga, kwao ti kanitha, kwao nĩ Kenya, aya nĩ andũ a Kenya. Mbeca ici marareherwo nĩ mũtongoria wao, nĩ mbeca iria ciumanĩte na mawĩra marĩa mũtongoria wao arutĩte, kana makiumĩte maũndũ-inĩ marĩa agĩtindanagia namo o mũthenya, kana ona kũrĩa arutaga rĩngĩ ona CDF-inĩ, no maũndũ macio nĩ macoka moka macokerera mũingĩ ũrĩa wamũthurire. No mũhunjia arũgama kĩgongona-inĩ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda ndĩritũ niĩ nĩ ndĩrenda ona korwo nĩ kĩbindi kĩrĩa gĩtagwo atĩa kĩrĩa gĩa TV Kĩmũrĩ, niĩ nĩ ndĩrenda Kĩmũrĩ gwĩte ahunjia, nĩgetha matũtarĩrie atĩrĩrĩ, nĩ hatwatigĩire gũtwarĩra Ngai mbia kanitha, tũgĩtuĩka rĩu nĩ mũtungatĩri tũratwarĩra atĩ no athiĩ akwĩre ndũkarehe. At what point? Kotangĩnjĩtĩkĩria ũrie kĩu, kotangĩreka wĩra ũcio ũyĩhenje ngakamoria. Haya, na kĩũria gĩkĩrĩa kĩrĩa ndĩrenda mũkoria tungatĩri rĩ, niĩ ngĩrerwo rĩ, harĩa ndohĩgĩire rĩ, niĩ nderetwo ndĩ wa kanitha wa ACK, ihoya rĩa kerĩ every Sunday rĩ, rĩeragwo atĩrĩrĩ, prayer for the nation. Almighty God, you rule all nations and direct them according to your will. We pray that you guide our president, akagwetwo rĩtwa, his deputy, akagwetwo rĩtwa, and all the people working under him, that you may give them the wisdom to rule this country for the betterment of something and something. Ona ndaigure nĩ ngwenda kũrĩkĩra mũrĩngĩ ihoya rĩu rĩahoyagwo, na nĩrĩo rĩakoragwo ihoya rĩa kerĩ, prayer for the nation, tondũ mũtungatĩri nĩoĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhunjia tũtarĩ na bũrũri wĩna thayũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ, niĩ ngĩrerwo ndakorire ngĩigua gũgĩthomithio ũhoro wa hinya wa mũtharaba na hinya wa thakame ya Gatũrũme. No tokorwo no mũthĩ ũyũ mũtharaba nĩ wathirire hinya, ndũrĩ mũndũ ũngĩcenjeria no according to the church. No waya gũkorwo kanitha wagĩte cumbĩ nĩ tondũ watu nake Ngai ti mũkeno. He mũthuri wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, kũnjĩra ka kũhũna hũnĩte, akĩnjĩra ararotire Ngai akĩrĩra ngamũria nĩkĩ, tondũ rĩrĩ nĩ arona arekio ake thĩ rĩ,
ta mataratwara wira uria wagiriire ndiritu nikio kiratumire Ngai aiganire meciria-ini ma andu niri ndiramenya araiganirire meciria-ini ma andu niki God is almighty. Ngai ni undu munene. Ngai is not a Kikuyu ati orosi ni mundu okira akauga ati Ngai auga agikuyu ni megukua. I mean, what are you talking about? Uri hau urekira Ngai akaiganira kakuni ni kaurenda iganire eno ndiritu Ngai ura jitiketie ni Ngai ura jitiketie ni wakwa ni omit present ndiritu ni ngitikitie Ngai ura njugaga riu taru ni akiri kokagio ni taru weri ni akera menini ujoiri you marvel at who God is okenyo na ihinda riria ndirokire haha inoro ni wanyonire ni uranyonire ucoke wone Ngai uriekaga ati umuthi urajita mweshimiwa that is the God I'm talking about. Kuna Ngai ucio ni agakuriha wira uria agakuriha kungira ndu kuona nake no Ngai wa matigari nginya andu makaigua guoya magetigira makona te kumanina avata oroko ni mware ni mware kwa deputy ndeto cio nituriaria hindi twerekeire njuguna kutiri hai ni mware kwa deputy president ucia kitu hivi 2 or 2 weeks out yes na gwituka ati mwethe project ona kono ithatu mutiri ari makauga atiriri wa Muratha hihi tugitire tokwiga ati tondu deputy president uri twena kimoro professor Kithure Kindiki ekuru kindu miaka 2 na nuthu ri ati wira ugayanio wira wa Gachagua na wira wa Kindiki o mundu atare inventory ya wira iyo ni discussion unge entertain kado na tha cia maundu macio wa Muratha ni tondu muthi unjirie tuinere ni riu hau no ngwire atiriri amwe mahunjagia ni woiru na ngarari angi ngoro njega na ri angi wendani amwe meciragia ni mekuhinyiririo indi macio mothe Jesu no ahunjagio riu ona twathi gwi Kindiki atwire hari programs iria twathondekete kokazini ria twamwitire ya makaunti turenda kwambirira ici ithatu ithuita andu akiambu tukauga atiriri ukiambirira tamba umerie tamba muge mau hari araumirira ajende akoro ekumira ni undu wa mucemanio so be it so riu discussion ni cio iko discussion ni muingi megwititwo niki political analyst tondu Kenya andu othe ni ma political analyst na tondu ndaragia ikuyuri no uthi umwire ni tukumwita ndirugire ni ndenda guteithia Njuguna cemania na tongoria biu ndigo Njuguna ndugira tu na ri ngakiririkano ni ati Njuguna cemania na tongoria wega tajira personality ya Kindiki ni mundu mwega ngurake hana ati wa Muratha niwe niki gatuma nguri uguo na ndukota ari kiuria giatu tondu tumaguga ucio tutimoi athurwo ni president we ni mugite na interaction ni mundu mwega hake ndukimwe ngwenda umenye any presidential candidate any gubernatorial candidate deputy wake niwe wethuragira ndathuragwo ni muingi deputy wa any running president athuragwo ni ucio rarugama kuguo andu matige ku confuse muingi andu matige kuhenia andu gutire mundu deputy uthuragwo ni mundu ona ria we gwitu deputy governor athurirwo ni governor by the way nyota gota tago miri wa kirika athurirwo ni governor na maita baigatu mikara makeriganagerwo ni andu acio yes waya onake thiore thinga ikari ona kakaditi geta omunania thiore thinga ikari ni beba ati ne kagohiki yes na mwanake ucio athurirwo ni Kanhata ni deputy wa Kanhata o andu aya nake president arugama president William Ruto riria arugamire acokirie akira andu akirima gatagate kanyu ta hei mundu na murenda atuike deputy kirema gikiwa ithuĩ turenda Kindiki ndikuririkana guo kwari we gutuga kwa jawari ho kirema gikiuga turenda Kindiki nikiuraga ukindira horo ucio ndiari ho nenye ndakwari uhoro wa ma na gikivote gikiuga turenda betha cia kura cigana kendie kuga kuheana figures itararirikana no ni njui urenda kuga atiriri atongoria aria mari ho mathurire Kindiki okay na makiuga onwe tukwenda atuike
running mate waku president agira ukindira horo ucio nake president tondu niwe uthura deputy tondu niwe akiuga inyuĩ nĩ manoni niĩ ndĩrona ngoro yakwa andu matige kuga atiriri ati deputy uria wathurirwo ni andu matithura deputy wala kuga andu bathurire Professor Kindiki nake akiuga niĩ nani nguthura mũriũ wa Maritha tondu ni giake giti na ni ndirenda ekuhe uria kwenda nguhe uria ngwenda guo niguo guthiaga ndurenda giti gia president niwe withuragira mundu amararugama nake mundu urenda giti kia governor niwe withuragira mundu amararugama nake kugo gutire deputy ungiuga ati ni ndathurirwo ni andu waheirwo andu ni uria warugamaga wendu warugamaga na kuria ngati ona ngani ngandikirira akimenya siasa ndani wega kwira andu horo wa ma nona uria wimenera pwa Kiambu araria wega akauga ati nini nijeriti siasa na nguchie muntu uria neviria ni fair ati nini nijeriti siasa iria nyingi no ni aranguma andu akinyo nona marakurora marora na maranjuria atiriro na wimenera pwa Kiambu akiaria itatu ria atiriri tuiguaga counties ni cietagwo gwiciria Murang'a county thirikari nene ithuĩ gũtirĩ handũ tũrĩ twetwo mũcemanio kana tũgakorwo na handũ atĩ tũkwarĩrio tũrio andũ a Murang'a mendaga atĩa kana gũthiaga atĩa na nĩ kuonania atĩrĩrĩ gũtuĩkaga mũrĩ andũ a thayũ o tũtiendaga kũũria ũrĩa tũkwenda ithuĩ nĩ tũiganĩire o ũrĩa tũrĩrwo nĩ wega andũ wa Mũratha ndĩmwĩre atĩrĩ icio ticio wa Mũratha nĩ neighboring county no wega kũmenya atĩrĩrĩ ithuĩ rĩu tiga twaririe ũhoro wa ũrĩa tũiguithanĩirie na county government ya Murang'a no ndakĩrwo na inyuĩ mũrĩete kando raigua gũtirĩ mũndũ wa Murang'a wĩtĩtwo nĩ mũgwĩtwo mbere ya gwĩcia nĩ mweri wa gatatũ ona tũtiuga tume twĩtwo no wega andũ nĩ wega gũgĩkiria maũndũ marĩa marathi mabangĩtwo ma thirikari nene gwĩ kũndũ icigĩrĩra imwe rĩ kora inyuĩ mũtiragethera ũrĩa mũrenda tũrĩgĩtheria rĩu tũgũkiugaga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũrona na maũndũ marĩa mangĩtũma Kĩnyona na maũndũ marĩa ingĩenda kwĩrĩra andũ a Kĩnyona wa mbere nĩ kwamba kwaranĩria na kũiga thayũ na gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa tũrutĩte maũndũ maingĩ nĩ megũthiĩ mebangĩte na manifesto itũ na county government ya Murang'a ithuĩ maũndũ marĩa tweranĩirie nĩ tũkũhingia maũndũ marĩa tũngĩhota kũgĩra kwĩ national government no tũkũrehe onokorwo tutigũkorwo twĩtĩtwo ithuĩ kĩrĩa tũngĩhota kũhĩtũka nakĩo nĩ tũkũhĩtũka tondũ nĩ tũĩ ithuĩ atongoria aitũ no kũmatithiĩte slow no magũgĩteng'era matũrehere nĩgetha tũhote kũnyitana tũrĩkie kaũndũ kau gaikare wega Mbogo makora Kĩnyona tũgethanĩrie mũciĩ waku tunarĩkia mwĩhoko no twagũtuire kĩndũ na no twenda tuike kĩndũ na mũndũ anjũĩra atĩrĩrĩ tũria wa Mũratha kanenda gũtuĩka gavana aca ũkũdefendio gĩtĩ kĩrĩa wĩna kĩo kiugo tu kĩa mũico kiugo kĩa mwĩhoko tũgĩtie ũmũthũnjĩria tũini ekangĩ kainagwo PDA kauga atĩrĩrĩ tuga na ma mũthenya wa mũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka rĩu koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ o toguo nyambĩrĩirie na kuga rekei tũkindĩrie gũkũ tũrĩ Bethlehem itũ nĩ Kenya na thirikari ĩrĩa twathurire tũngĩkaigua 27 tio thirikari ĩrĩa twendaga gũthiĩ nayo rĩ kana nĩyo tũrenda kũgarũrĩra rĩ tũkagĩa na discussion hĩndĩ ĩyo no ihinda rĩrĩ njuge o ũrĩa Moses Kuria araugire mũthenya ũngĩ atĩ gũtirĩ mũtumia ũraga hĩndĩ ya magetha ũtanjĩra atĩrĩrĩ no advisor wa thirikari Kuria ĩni kũrĩa andũ matũragĩra tondũ nĩ kũbataraga ũikare ta mũndũ wa Ngai kiugo kĩa Ngai kiugĩte ya mũndũ wa Ngai reke tũre na ca ĩtuĩke ca rĩu kĩrĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ aitũ tũkũmehoya tũkindĩrie haha tũrĩ thirikari-inĩ thaa ici ciĩranĩro iria ciothe twamerĩire matũrie twakinya 27 mauge mathabu marĩa monana ũrĩa gũikara
asante sana thank you twacoke muno ngatho na njuguna ni ukionia murata gwo mutaga nake wira wetagwo Ann Lawrence. Lawrence thikå ici nä må tungatä etagwo Pastor Ann Lawrence na nä arä kä å ngano nä arä gwake tu etagwo Emmanuel Exploit Center. Oh yes, Shujaa Mall na mwena gwiciria wa Umoja One yukane Umoja One gucia nä kuo kä å ngano gä ake gä koragwo nä å horo må nene må no nake aranjä ra arathårima kona ta kå njoha kara no ndamwä areke tu nyambe ndä kanie na thä kwina maå ndå mamwe ndona ndirä kanä na thä o ta å rä a gä thae anjä te njohwo baji ya bithi ngä ra areke nyambe njikaikare wambe å nyotoke mathä nyambe ndä kanie na thä oneho tondå ti wega kuoya mehätwa ngacoka gå cinwo rä u rä tåthome kiugo kä mwathani tåthome kiugo kä mwathani tå gä tirä Ayubu 22 kamwari ka 29 roiga atä Ngai nä anyihagia arä a etä na akahonokia arä a enyihia nä ahonokagia akorwo nä egå kå honokia akorwo å tarä na mahätia na akorwo maundu maria wikaga matire ucuke na akorwo maundu maria wikaga matire ucuke nona riu mundu wa withi gwika maundu macio ni kugacira muno ngai witu ni guthikiriria kanitha wa muhunjia Ann Lawrence